Kama wengine walifanya, nani alituroga Kenya tusifanye? Sisi kama upande wa serikali, inafaa serikali kuu, serikali za kaunti kuhakikisha kwamba tuna support viwanda kama hivi, manake hiyo ndio nafasi za ajira zitapatikana, hiyo ndio hali ya uchumi inaimarika. Mena mivuto marekira itagwo penso ati mwana ucio na agiuko hau gutiri mwiri wake utarona uria ungi ni makindi na ciero. Twina thina muingi muno tugitumira mai mwena wa kianda tukigwa mundu erui uguo tungithambirio ndemu ino ni ndaramia ri no tukorwo twi andu a kianda makorwo mena makimenya mai ni matheru. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩkuo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tũrambĩrĩria na ciĩgiĩ ũteti kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka rĩu aroiga minista arĩa maamũrirwo kuma kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ President William Ruto matiahetwo rũtha nĩ mũtigairĩ Raila Odinga. Oigĩte a minista acio Opiyo Wandayi, Hassan Joho, John Mbadi na Wycliffe Oparanya nĩo metwarire kũrĩ President na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Kalonzo ekwaragia arĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ugunja kũrĩa kaunti-inĩ ya Siaya agĩtongoria kambĩini cia Orodi Odhiambo wa kĩama kĩu harĩ gĩthurano kĩnini gĩa kiumia gĩũkĩte. Baba akaenda Dubai, kina Wandayi, kina Peter Oparanya, Joho na wale wengine wakapigiwa simu directly na Ruto, wakaingia kwa serikali bila baba kukubali, because tulikuwa tunasema tufanye convention ndio tuwapatie majina yetu, kwa sababu nchi ilikuwa imeenda vibaya. Kwa hivyo tushikamane. Mimi sina ubaya na yeyote yule kabisa, lakini imekuja tu kusema huyu Ruto huyu awe one term, kwa sababu huyu hawezi kujifanya ni rafiki ya Raila. Mnakubaliana na mimi? Wangapi wanakubaliana na mimi? Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa ũrĩa maima hamwe na Kalonzo nĩorotete thirikari ya Kenya Kwanza akiuga nĩĩremetwo kũramata ũtonga na wonjoria wa bũrũri. Twakuja Nyanza kusema watu wa Nyanza, msiache mbachao anaitwa Kalonzo Musyoka, kwa msala upitao unaitwa Kasongo. Tuko pamoja? Mafuta imepanda, nauli imepanda, karo ya shule imepanda, capitation ambayo tuliweka na Uhuru Kenyatta 22,000 ya watoto wenu, jamaa ameshukisha hadi 12,000. Mambo yote yametoka bottom, yameenda wapi? Up. Sisi tumesema huyu Zakayo na ushuru wake aende asiende? Tũkiuma Siaya tũingĩre kũrĩa gĩthiĩ kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria tabarĩra ciothe cia ũthii wa na mbere iria ĩranĩire. Ruto oigĩte tabarĩra ya wararamia wa barabara ya Rironi gũthiĩ kũrĩa Mau Summit kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ ĩmwe ya iria thirikari ĩkĩrĩire na njĩra nene. Akĩaria kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthii, President ningĩ nĩanyũrũrĩte arĩa makoretwo makĩagithia kĩene mĩbango yothe ya thirikari. Tunataka tufanye dual carriageway highway kubwa ya kutoka Rironi kuja mpaka Nakuru ifike Mau Summit, moja iende Eldoret Malaba, ingine ikuje hapa, ikuje Kericho, ingine iende Kisumu, hiyo ingine itoke Kericho ikuje Kisii. Nikisema ya kwamba tutajenga barabara dual carriageway kutoka Nairobi, wale watu wa maono ndogo, the people of average thinking, small thinking, wanasema haiwezekani. Mimi nawaambia it can be done and we are going to do it. Kama wengine walifanya, nani alituroga Kenya tusifanye? Na kama huna maono ya kufanya, toa jam. Wewe toka, wachana na sisi. Sisi tuko na maono na mpango ya kufanya hiyo kazi. Ihinda-inĩ o rĩu Ruto oigĩte thirikari nĩ ĩranyorotha mũbango wa ũrigitani wa SHA nĩguo gũtigĩrĩra muoroto wa gũkinyĩria mũingĩ ũrigitani na njĩra ya raithi makĩria nĩ wakinyanĩra. It is just a matter of time. Hii universal health coverage sasa imefanya kazi mwaka mmoja, na mimi nataka niwaeleze, we are going to fine tune it until it serves every Kenyan. Hatutaki mwananchi tena aende hospitali atibiwe ati aulizwe pesa, mtu auze shamba ama auze ng'ombe ama afanye harambee ati kulipa hospitali. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũngania wa igoti bũrũri-inĩ KRA Ndiritu wa Mũrĩithi nĩorĩtie ahũri biacara kũnyitanĩra na thirikari nĩguo matirithanie ũrĩhi-inĩ wa magoti. Akĩaria taũni-inĩ ya Nanyuki kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya kũhingũra kĩganda kĩmwe, orĩtie kũgĩe na ndũgũ njega gatagatĩ-inĩ ga thirikari na onjoria nĩguo kwandandũra iganda na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Oho ningĩ nĩorĩtie aruti wĩra thirikari-inĩ gũtungatĩra onjoria na gĩtĩo, na onjoria akĩmoria matige kwĩhithĩra thirikari gwakinya ni ũrĩhi wa magoti. Sisi kama upande wa serikali, inafaa serikali kuu, serikali za kaunti kuhakikisha kwamba tuna support viwanda kama hivi, manake hiyo ndio nafasi za ajira zitapatikana, hiyo ndio hali ya uchumi inaimarika. Kwa hivyo ni hongera sana kwake. Tumefurahi sana kufika hapa jijini Nanyuki, kujionea macho na pia kushiriki. Serikali si adui, hiyo ndio ukweli ya mambo. Mimi ningewasihi wanabiashara, ni vizuri kufanya kazi na mashirika ya serikali, na nasi pia upande wa serikali nikumbushe wafanyakazi wa serikali kwamba sababu sisi kupata nafasi hiyo, na ni nafasi ya kuhudumu, tuweze kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ambaye ni ya hali ya juu kwa wananchi wa Kenya. Tũingĩre Kiambu kũrĩa namba ya ciana iria iciaragwo irĩ na wathe nĩ yongererekete, ataaramu makiuga thĩna ũyũ ũracangĩrwo nĩ irio itikinyanĩirie ikĩro iria atumia moha nda mararĩa. Oho atumia nĩ morotetwo nĩ kwaga kũrũmĩrĩra mataro marĩa maheagwo ma kũramata mwana agĩkũra arĩ nda. Na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu ataaramu marathingata thirikari kuongerera namba ya iceceni iria atumia moha nda mangĩcera nĩguo gũthũrimwo wagĩrĩru wa mwana oro ũndũ ũmwe na ũgima wake wa mwĩrĩ. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Atumia anyinyi na arĩa mareharĩria kuoha nda nĩ mahetwo ũrigitani ũtarĩ marĩhi, kũrĩa mahetwo ũtungata wa gũthimwo ithimi ngũrani cia mwĩrĩ na gũtarwo itũũra-inĩ rĩa Ndenderũ Kĩambaa. Jane Waithera wa Ngamau, an occupational therapist, Kiambu level 5. Aciarwo onekane ena kaũndũ kaũthĩ ta mwana wa kawaida, agĩirwo o hĩndĩ ĩyo consultant kana ndagĩtarĩ arĩa marĩ hakuhĩ makarũrũngana makamenya mwana ũyũ ũrĩa egwĩkwo na kũrĩa egũtũmwo, anjĩrĩrie immediately, na wathe ũcio nĩ ũnyihanyihaga kana ũgathira. Koguo wĩhaga wathe kana ũkongerereka kana ũgathũkĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa waga kuoherwo ikinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Gĩtũmi gĩa ithimi ici na ũthũrimi ũyũ nĩ kuongerereka kwa namba ya ciana iria iciarĩtwo irĩ na wathe, arigitani na ataaramu makĩenda aciari kwĩmenya. My name is Nancy Wanjiru Kamau, Director of Gracious Step Special School at Dede. Tondũ aciari aingĩ kana mũndũ e mũritũ nĩ araga kũrĩa irio iria cikũmũhe nutrients thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, akaga kĩndũ gĩtagwo iron, naga iron mwana ũcio agĩciarwo agaciarwo ena deficiency ya indo cigana ũna, rĩu ĩgatũma mwana akorwo ena wathe. Na nĩ kũrĩ ciana cimenyekanaga ciĩna wathe mwana aciarwo oro ũguo, na nĩ kũrĩ angĩ mamenyekanaga mena wathe mwana arĩkia gũikaranga hanini, mwana rĩngĩ harĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkurumĩra kana agĩka tũmaũndũ ũkona nĩ ambĩrĩria gwĩka kahora, na nĩcio twĩtaga delayed milestones. Arĩa marũmbũyagia ciana ici iria iciarĩtwo na wathe makĩenda thirikari gũtacũkia makinya ma naihenya ma gũthondeka ceceni cia kũrũmbũiya ciana ici na igathĩ kwa indo iria ibatiĩ. Itirahota gũkorwo ikiramata ciana icio tondũ andũ aingĩ matirahota gũkorwo makĩrĩha mbeca iria cirendekana nĩgetha mwana ahote gũkorwo akĩmaintainwo. Na kũmaintain mwana wĩna wathe kwĩ goro makĩria, na gwakorwo kwĩna goro makĩria rĩu ona cukuru ĩgakorwo bado no ĩretia mbeca cia igũrũ nĩgetha ahote kũmaintain mwana ũyũ. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa gũtirĩ ceceni ya kũrũmbũiya ciana ici o tiga ĩmwe tu ya mũndũ kĩũmbe, mũingĩ ũkĩenda ĩnyitĩrĩrwo nĩguo aciari arĩa mararera ciana cirĩ na wathe mateithĩke. Eric Kiago mũikari wa gũkũ Kĩambaa tu ĩkuo thĩinĩ wa Ndenderũ, na the same time ĩno tu ĩkuo Kĩambaa sub county, na ciana iria ciothe irakoretwo ciĩ nyũmba itekũthiĩ handũ nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ distance, cukuru nĩ ũtuĩkĩte ũteithio mũno kũrĩ aikari a Ndenderũ arĩa mena ciana icio, koguo magakorwo atĩ distance ya kũrehe ciana ici gũkũ ĩgakorwo ĩ hũthũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Ndenderũ Kĩambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũrike ũrĩmi-inĩ kũrĩa arĩmi a ng'ombe cia iria kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mathomithĩtio ciĩgiĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria nĩguo mahote kũgunĩka na ũrĩmi ũcio. Muoroto wa gĩthomo kĩu nĩ gũteithĩrĩria arĩmi kũgĩa na ũmenyo ũrĩa mangĩhota kũrĩma irio njega cia kũhe mahiũ mao nĩguo kuongerera iria. Gĩthomo kĩu kĩheanĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ĩyo ĩrĩ ngwatanĩro na ndĩri ya iria ya Karau, ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratũmenyithia. Arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magĩte na kanya ga gũthomithio mathomo megiĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria nĩguo mahote kuongerera gĩkĩro kĩa magetha mao. Rĩu tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo potential igũrũ mũno, no tũhote gũthondekaga indo nyingĩ mũno. Ona to ũguo wiki tuona nginya mĩgũnda itũ kwĩ pati ingĩ tũteaga nyingĩ mũno. Tũngĩrora ta rĩu haha thutha wakwa nĩ ũkuona ũrĩmi ta ũyũ wĩ haha wa mboga ta ici, ũguo no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo mũgũnda crystal wĩna ngoroba. Nĩ tuona mũndũ wothe ũngĩenda kũrĩma ng'ombe ya iria, indo cia kũrĩma ng'ombe cia iria nĩ nyingĩ mũno gũkũ, ta mĩmera ĩ harĩa kĩanda nĩ hakuhĩ 50, variety hakuhĩ 50. Andũ arĩmi aitũ ona ta ũrĩa kuga kwĩragwo atĩ mbia yugaga mũndũ oraga nĩ kwaga ũmenyo. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩmi aitũ nĩ mathomithĩtio gĩthomo kĩa igũrũ mũno na kĩega, na gĩthomo kĩu mathomete practically, tondũ kwĩna ng'ombe, kwĩna mbũri, kwĩna ngũkũ, kwĩna irio cia mĩthemba yothe cia ng'ombe, kwĩna macini ciothe cia gũthondeka irio cia ng'ombe. One kwĩ maũndũ maingĩ tũngĩruta ũhoro wa ng'ombe, kũrĩithia ng'ombe, kũrĩithia mbũri, kũrĩithia ngũkũ, ũhoro wa gũkũria irio mĩthemba mĩthemba. Muoroto wa mathomo maya marĩa maratabanĩrio ndĩri-inĩ ya Olkalou nĩ gũteithĩrĩria arĩmi kũgĩa na ũmenyo mũkindĩrĩku wĩgiĩ njĩra itiganĩte cia kũgunĩka na ũrĩmi ũyũ, iria nĩ hamwe na ũthondeki wa irio cia mahiũ, kũrĩithia ng'ombe irĩ na ũhoti wa kũruta iria rĩingĩ, o ũndũ ũmwe na kũgitĩra mĩrimũ. CC wa ũrĩmi gĩcigo-inĩ gĩkĩ Francis Mĩrĩng'ũ marĩ na anyiti itemi angĩ maugĩte arĩmi aingĩ matihotaga kũgiga mũthithũ wa irio cia mahiũ, na ũyũ nĩ thĩna ũngĩcangĩra arĩmi aingĩ gũtigwo magĩtangĩka rĩrĩa riũa rĩehĩrĩria. Rĩu ũguo gũkoretwo gũkiura wega mwaka ũyũ, na nĩ njũĩ arĩmi matirĩ na thĩna na irio thaa ici, no kwara hanini mweri ũmwe wa kwara gũkũ kaunti ĩno nĩ gũkaga ũndũ atĩ nginya mũrĩmi nĩ araga irio cia kũhe ng'ombe yake, na challenge ĩũkaga nĩ tondũ ndarĩ na harĩa athondekete ha kũiga irio cia ng'ombe. Mathomete gĩthomo kĩu ũhoro wa kũrĩma irio njega, ũhoro wa gũkama, tondũ nginya kwĩna macini cia gũkama, ũhoro wa gũcihe ndawa njega, ũhoro wa gũcirora, na maũndũ macio mothe marathoma gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. We are here to support beautiful Nyandarua country which fits Kenya. I saw this advertisement entrance of this country, so I would like to use this to adopt this technology to increase productivity to farmers. We are here. Thirikari no ĩtarĩirie bata wa kũnyitithania arĩmi na thothaitĩ itemi-inĩ rĩa kũmahotithia kũgĩa na umithio gwakinya nĩ wendia wa iria hamwe na kuongerera riri ma magetha maya. Ngiribota Inooro FM kuma taũni ya Olkalou, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Inooro hwaĩ-inĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre Naikuru kũrĩa ndundu ya athuri a kĩama kĩa mwaki-inĩ wa Rũthirũ kũrĩa Ndebũ Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ morĩtie kanitha kũmateithia kũrũnga ciĩgiĩ mwĩhumbĩre wa mwana wa kairĩtu. Maigĩte mwĩhumbĩre wa mwana wa kairĩtu ũthiĩte na mbere kũregenyũka, ũndũ ũrĩa ũragithia ũndũire wa Mũgĩkũyũ gĩtĩo. Athuri acio marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekereria ciumĩri makĩria ma 100 kĩganda-inĩ kĩu kĩa Rũthirũ, ta ũrĩa mwandĩki witũ Robert Wamaina aratũmenyithia. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũrekereria ciumĩri makĩria ma 100 kuma itĩri-inĩ rĩa ũndũire wa Ũgĩkũyũ rĩa Rũthirũ nĩkuo mũhwa wĩgiĩ kũrũnga na kũhĩta mwana wa kairĩtu umĩte. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩheanwo nĩ mũthuri ti Kariũki wa Maina ũrĩa ugĩte he bata athuri makĩhĩta mwana wa kahĩĩ kĩndũire, naguo kanitha ũmateithĩrĩrie kũhĩta mwana wa kairĩtu. Arĩa mahunjagia makanitha mahote kwaria na rũruka rwa cera nĩ atumia mĩhumbĩre ĩrĩa marehumba nayo ti mĩega, mena mĩbuto marekĩra ĩtagwo pencil, atĩ mwana ũcio na agĩũka hau gũtirĩ mwĩrĩ wake ũtarona, ũrĩa ũngĩ nĩ makindi na ciero. Maũndũ macio mothe mekũrĩa monagĩrwo na marĩ mwene. Tũngĩhoya andũ a makanitha tũnyitane nao ithuĩ tũtirĩ nao nĩgetha mahote kũrũa mbara ĩno na tuone kana mwĩhumbĩre wa andũ aitũ anja nĩ ũkũgarũrũka. Oho mũthuri ũyũ mũithĩra andũ wa mbarĩ ya Njagi agĩkindĩra ciĩgiĩ mwana wa kahĩĩ kũhumbwo nguo irahe mwĩrĩ na ciĩga ciake cia thiri wĩyathi wa gũkũra, akiuga mwĩhumbĩre ũrĩa ũkoretwo kuo wa gĩthũngũ nĩ thĩna ũtakahĩtĩka nĩ rũrĩrĩ mĩaka yũkĩte. Ciana nguo ici cirohwo ciĩtagwo baika kana ciĩtagwo ndũĩ. Twana twa tũhĩĩ tũtige kuohwo nguo icio tondũ mohwo magĩcoka gũthiĩ kũrua mwĩrĩ nĩ gũcarĩrio ũracarĩrĩrio. Ũguo twĩmenyerere. Ona inyuĩ arũme mwĩna atumia na mũrahikania, wona mũtumia waku akĩoha mwana wa kahĩĩ nguo icio ũtukũ na mũthenya, mũmenye nĩ ũrathũkia mwana ũcio. Tũtige gũtukania maũndũ na wakĩohwo rĩ, rũciũ gũgaciarwo nĩ. Oho athuri aya magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru ũndũ ũmwe na ũtongoria wa gĩcigo mbunge kĩa Njoro kumana na wagi wa thitima na maĩ itĩri-inĩ rĩrĩ. Ũyũ arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa itĩri rĩrĩ nĩwe Ng'ang'a wa Kamau. Kuma rĩrĩa riathire magavana mau mangĩ me hau mbere nĩ marĩ ũndũ mekĩte, no rĩu ithuĩ tũtihotaga gũkinyĩra gavana ũrĩa wĩho ihinda rĩrĩ. Ithuĩ ta athuri aririkanage tondũ nĩ tũrĩhaga igoti, koguo netĩkĩre tu gũtũkinyagĩra tondũ ona twaheo appointment ndonekaga. Nĩ tũruithĩtie ciana haha mĩaka mĩingĩ, tũtirĩ maĩ. Angĩkorwo he kĩndũ kĩrahũthĩra mbeca nyingĩ thĩinĩ wa haha nĩ maĩ na thitima, na icio ciothe gũtirĩ kĩndũ kĩ makĩria ma mita 300, ciothe ci haha hakuhĩ. Koguo nĩ maitũ gũkorwo ithuĩ tũkĩheo thitima nĩ tondũ handũ haha ti ha mũndũ, nĩ ha mũingĩ, na tũheo maĩ. Koguo Gathambi harĩa akĩrĩ na Susan maririkane. Na kayũ kamwe aciari makĩgathĩrĩria ikinya rĩa ndundu ĩno ya athuri bũrũri-inĩ kuoya mũrigo wa kũhũndũra rũĩ mũkaro kũgerera irua rĩa ciana cia ihĩĩ na gũcithara kũrĩ ũnyamũ ũrĩa ikoretwo igĩtũngĩrio mathingira-inĩ ma gĩcagi. Gĩtũmi kũrehe mwana wa kahĩĩ thĩinĩ wa kirainĩ ĩno nĩ nyonete mawega. Rĩu rĩ, ngwenda kũhimiza kana kwarĩria andũ arĩa nĩ wega gũcenjia culture iria tũkoretwo twĩ nacio cia ũndũire ũcio wa nakũu thutha, mabuate kĩrĩra gĩkĩ kĩega. Gũkũ to kũrua gĩkonde nĩ kũgimara nginya meciria nĩ tondũ wa kĩrĩra kĩrĩa tũmahete gũkũ. Rekei tũcokie rũĩ mũkaro tuone atĩ hĩrĩra ciana citũ tũgacirehe kũrĩ athuri. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Ndebũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 11. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kwandũka tũrandũka na mũgũre wa Karũirũ mena coyi wa ithabethi. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesu rwani na thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *860 *277#. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Kwamũkĩra rwĩmbo gũtirĩ mũrata ta Jesu rwani na thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *860 *277#. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Kwamũkĩra rwĩmbo bĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo bĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 411 hash. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial star 487 star 5 hash. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Unajifanya bingwa wa kupenda dada, kumbe bingwa wa kutenda kuliko kupenda dada, tena una sifa ya kuogopwa kama defender dada, umeua wengi ila kwangu umedunda. Akomae sitake nizikwe na kilo 2 kwenye mfuko. Mamae sitake familia iliye kwa sababu yako. Dadae ananitegemea mama, ae nikifa atalia sana, Katika familia na mimi ni baba, japo baba yuko. Nikija kufa ufa nani ataziba? Hebu kwenda zako. Ananitegemea mama, ae nikifa atalia sana, ae. Kuku wa kizungu chinja jana tabu, kuku wa kizungu chinja jana tabu. Hebu niache, hebu niache. Unapita na dumu la petroli, hebu niache, hebu niache, hebu niache. Unapita na dumu la petroli, hebu niache. Una rambo, minamua, ni ujinga ujinga tu, mi ujaniua. Una rambo, minamua, ni ujinga ujinga tu, mi ujaniua. Unakichaa, mina kuitaga we mwenda wazimu. Nimepata habari mwili wako umeujaza sumu. Unang'ang'ana, unataka miguni pa utamu. Umekosa singeli, ngoma ya kucheza una nena kanicheze. Segere, segere mama, segere, segere yo, segere, segere mama. Kamali anena kanicheze. Segere, segere mama, segere, segere yo, segere, segere mama. Eti ametuma shoga zake waje kunambia, roho inamuma, kidudu penzi kinamsumbua, siri imevuma, lemenyula wengi wanalipakua, hana huruma, kalitoa wapi aje kuniua? Nilikuwazia sana, nikatoa nikagawanya, nikajua unadanganya, we mbaya we, nusu dengu nusu dona, wengi wao unawachanganya, mama jini wewe kitana, una haya we, mimi si saizi yako, nitakupwelepweta bule, tafuta taipu yako, ailala mimi wa kirungule, mimi si saizi yako, nitakupwelepweta bule, tafuta taipu yako, ailala mimi wa kirungule. Unataka kunipepelusha we kimbunga, uniwezi ngo, kina chako cha maji marefu kuogelea sikiwezi no, unashinda kuwinda vyenye kung'aa vya masizi uvitaki no, Unang'ang'ana kama luba kwenye mwili wangu, wenenda zako hiye na ushindwe shindwe, uniache mi mwana wa mwezio, kwetu ndo jembe jembe, ukivunja mpini ni kilio. Na ushindwe shindwe, uniache mi mwana wa mwezio, kwetu ndo jembe jembe, ukivunja mpini ni kilio. Unakicha, mimi nakuitaga we mwenda wazimu, nimepata habari mwili wako umeujaza sumu, unang'ang'ana unataka mimi kunipa utamu, umekosa singeli ngoma ya kucheza una nena kaicheze segere segere mama segere segere yo segere segere mama mwali anenda kaicheze segere segere mama segere segere yo segere segere mama. Mimi si saizi yako, nitakupwelepweta bule, tafuta taipu yako, wailala mimi wa Kilungule. Mimi si saizi yako, nitakupwelepweta bule, tafuta taipu yako, wailala mimi wa Kilungule. Chuma cha moto huyo, anaunguza watoto huyo, apewe mkongoto huyo, ili ifike mwisho huyo, tabia yake, tabia yake. Ah, metagwo ya moto bandi eh, mkubwa na wanawe rwimbo rũrũ mũgũre no ũrũririkane kana wĩ ũmwe wa arĩa maugaga matiririkanaga mkubwa na wanawe? Naweza kuwa siko sikumbuki. Haukumbuki? Naweza kuwa sipo sikumbuki. Kivipi sasa? Naweza kuwa sipo sikumbuki. Rwimbo rũrũ rĩ ũngĩrora rĩ rĩu ta mũini ũyũ rĩ ũyũ nĩ kanda ĩrĩa twĩtaga Mbosso. Ah, Mbosso, Mbosso. Aslay, Aslay, no, mũhudumu, no, mũhudumu. Tuongezee glasi. Aya, ũyũ nake rĩ etagwo Mbosso, ũyũ akoragwo Wasafi. Yes. Ũrĩa ũngĩ nake akoragwo Oh, nĩ mahinda independent. nĩ ihinda rĩrĩa marĩ pamoja pamoja. Ĩ, pamoja marĩtũmĩana tũnini. Maeraga nĩ akudumu no rĩu kidogo kidogo. Ĩ, rĩu mathire ũguo magĩgĩatũkana no ta thirikari ũrĩa ĩgĩthiangaga. Magĩthiĩ ũguo magĩtigana na rĩu o mũndũ agĩkĩambĩrĩria gũbuatĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ Passion ya mũndũ passion kivyake. yake. Karia yaku kivyako. Mbosso agĩcainwo nĩ Wasafi. Mũndũ ũgwĩtwo Aslay agĩthiĩ kivyake na agĩthondeka recording label nene mũno kũrĩa Tanzania. Yes, He yes. kanda igĩrĩ ciorĩire itamenyaga kũrĩa ciathire. Harĩ kanda ĩno, kanda ĩyo yarĩ base ĩno, menyaga kũrĩa yacokire ĩgĩthiĩ, na nĩ harĩ na kajamaa kangĩ no ngwĩciria no makĩinaga. Marĩ o kuo. Ĩ, rũrũ- Marĩ o kuo no maraina rũrũ ngwĩciria. rwĩtagwo nitakupwelepweta. Nitakupwelepweta. Ĩ, ati Ndũgĩtũbabanuĩre na gĩthwaĩri gĩa kuga nitakupwelepweta rĩ. Asa ngai wewe nitakupwelepweta. Ĩ. Tũhũthahũthĩria na Kuga Gĩkũyũ ũguo rĩ. andũ mekũkaimbaga ĩmwe kwerewa. Nĩ kuga nĩ ngũkũribariba. Oh, nitaku nini nitakusiaga siaga. Kũkupwelepweta rĩ. Kufilter filter. Nĩ taguo nĩ ta ũrĩa onire gĩkonyo rĩa akĩnengera mũndũ ũgwĩtwo Kamonde mbia amũhurutĩre nĩ onire No amũhũre na amũhe mbia. Ĩ, ũguo- Kupepetea kupepetea. Kũu ũguo Ui, ehe. Rĩu nĩguo kũu. Ndio hiyo sasa. No rĩu haha rĩ Ehe. makĩaragia ũhoro wa mũtumia wĩho ĩ anataka kuwapea utamu na mũtumia wĩho Mamas. mukuru Ehe. anasema anasumbuliwa na mapenzi. Anataka kuwapa utamu. Ati lakini wamekuja kujua mwili wako umeijaza sumu. Sasa rwĩmbo rũrũ we ngũrie rĩ ũrutanire na ruo kũ? Niona ndiũĩ. Tondũ Ona ndiũĩ. Angĩkorwo angĩkorwo nĩ kũndũ kũrarĩrio mama mama ikaingĩtie matukũ rĩ na anake acio wandarĩranga anake kenda rĩ Na njĩra nguhĩ ũkenda kuga nĩ ndĩramenya ũhoro ũcio makĩria. anake anake kenda na nĩ mbeũ njĩthĩ rĩ, what are they doing with with an old woman? Ndigane na maũndũ maya nĩ ũgakorwo mamenye nĩ gũkora makoraga mũndũ. Anyway, karibu sana. Asante sana my person. How are Mimi you niko doing? fiti. Ndĩ fiti. Ndĩrwo ngũgeithie. How is Beyonce doing? Beyonce Nĩguo is nderwo. fine. Beyonce is fine. Kũrathiĩ atĩa? Kai by the way gwathire atĩa? Niĩ ũkiuma haha rĩ warĩ super lady. Rĩu thaa ici ndĩracoka kuona kũrĩa mitandao-inĩ By coitũrĩrie the- Beyonce Maũndũ macio warutire kũ mũndũ wa Ngai? Ndũhorere ona nĩ igũkĩnina ndagĩka 3 ũtaiguĩte Beyonce, welcome back Beyonce. Because of what now? Nĩ ndiũĩ, ndiũ ngũcehe kaũndũ. Nĩ ndĩronire makĩandĩka na ngĩũria ũmwe atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mwandĩke maũndũ macio? Duka demo ndiũ yanjĩrire atĩ hey, we unajua ni we ni Beyonce wetu hapa wa hapa wa hapa mlima. Rĩu gĩkĩrigwo atĩrĩrĩ, Jehova. Ndiramenya. Gucia nĩ ũrĩa warũririe mwĩ kũrĩa. Harĩa. Twĩ kana? Nĩ. Harĩa no Grass River-inĩ. Hau handũ nĩ warũririe kaũndũ karĩ ho gagĩtũma nginya andũ mone atĩ no o mũrima thaa ici nĩ kũrarorwo mũndũ aigua kwĩna kingpin kwĩna ũ ndũraikara ũkarorwo kwĩna kingpin kwĩna ũ nĩ ũrathiĩ ũguo ũgakora rĩrĩ kwĩna maũndũ maingĩ rĩu ngwĩciria kĩrĩma nĩ kĩragĩethaga nginya Beyonce. Wena maũndũ maingĩ mũno. Mko na maneno mengi sana. No ni ndeciragia atĩrĩrĩ, by the way, hena kaũndũ ndĩrathire ndĩragĩka ndĩrakĩ misbehave hapa na kule na nĩguo ndĩkĩrĩ mũirĩtu mwega wa aciari ngĩcoka ndikorwo ndĩtukanĩtie ndagĩka cigana. Tiga kũina na Samu wa Kĩambo rĩ, itakĩona ta hena ũndũ ũngĩ ũngĩkorwo wĩtukanirie naguo. Hakuna rĩu nĩho ndageragia gwĩcũrania kana hena kaũndũ hena gatabaci gakĩgĩire between me na gũkorwo ndĩ mwena wa no class. Aca ngũcia ona na mathaa marĩa ndakĩrĩ nginya no class. Na nĩwona rĩu nginya nĩ gĩbarũa ndakĩrĩ. After all, ona korwo biũ biũ he mũndũ atĩ wabataraga gũkorwo agĩgĩkwo atĩ gũtarĩrio atĩ biũ biũ nĩ akĩinire agĩkĩria mĩhaka rĩ. Ona itakĩrĩ kũina kwĩna kũrĩa kũrĩ ndainire. Gũtakĩrĩ kũina kwĩna kũrĩa kũrĩ. Tũkiuge korwo nĩ kũnjanjwo. Nĩ wakarĩndĩ tiwe. Wakarĩndĩ to wakarĩndĩ. Tondũ nginya ona angĩkorwo no atĩ consumption rĩ. Ya kĩrĩa rĩ. No level ici kĩrĩ o thĩ. Aca reke tũmĩte indulgement. Kũ-indulge maũndũ-inĩ ma thĩ ĩno rĩ, yona korwo nĩ kũrabatarĩkana atĩ gũkorwo gũkĩnjanjwo mũndũ ũcio no nga rĩu hihi we. Ĩni ona ndingĩingĩra discussion-inĩ maũndũ atĩ indulgement na maũndũ atĩ ndingĩingĩra discussion-inĩ ĩyo. Handũ hothe hena wakarĩndĩ rĩ na hena mũndũ ũyũ wa G3 rĩ, tũtingĩkorwo sentence-inĩ ĩmwe. Tũtingĩkorwo sentence-inĩ ĩmwe. Ũcio wa G3 ndũkamũgwete ndienda kũmũigua. Athũkĩirie rĩtwa gũkũ. Na nĩ ndaiguire na ngĩmũria atĩ ũyũ kithĩ ndehanaga kobia rĩu ageragia kũgarũranĩra atĩ ũrĩa ũgarũranagia atĩ nĩguo wĩkĩraga anga ũgĩthimĩra ũtukũ rĩu nũ ũrakũrora ũhoro wa gũthimanĩria nũ ũrathimanĩria ũtukũ. Ndimenya Joy atĩ nĩ abuataga oro ũguo ũtukũ. Ta imagine Joy agĩũkĩra thaa 8 cia ũtukũ. Thaa 8 cia ũtukũ gũbuatĩrĩra maũndũ mangĩ. Ngwĩciria nĩ rĩrĩ no tũtopic tũngĩ wandĩkaga harĩa atĩ today today tũraria ũhoro ndagĩtarĩ topic ya ngaya kũharanĩrĩria. No nĩ ma no njĩtĩkie Joy rĩ ndarabatara gũkĩrora nĩ cikaga ũtukũ tũrokora mũno ũcio ndiũĩ kana nĩ akomaga. Ni kwanja Friday auma haha mũgithi Saturday rĩu gũgĩkĩa kĩrako rĩu to ũmũthĩ auma haha mũgithi athiĩ ũguo ndĩna ma Joy ndakomaga. No nginya rĩu akorwo agĩikara mĩtandao-inĩ kidogo kidogo. Gũikara ũguo tũthiĩte show wega twĩna Karo rĩ ũkaigua ũkona ka message. Haiya. Ka Joy. Haiya. Ũkaigua koguo nĩ reality nĩ amũthikagĩrĩria. Haiya ũkaigua oria kĩũria very sensical. Rĩu hau hakũhananĩrĩria ĩ tuonie mũtaratara. Nonaga nĩ arakũ engage no nawe ũgakĩmenya atĩrĩrĩ no mũthikĩrĩria mwega. No tondũ rĩu nĩ active listener. Nĩ active listener. Nĩarenda gũikara akĩũragia ciũria akĩgeragia kũ make sure nĩ ara understand maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra. Na rĩu ti gũkĩingĩrĩra kũingĩrĩra mwĩkĩrĩre wako. Waga kũbia. Waga kũbia na rĩu rĩ nĩ kwendia guoya. Ti atĩ nĩkĩ? Atĩ nĩ kĩrĩa nĩ nĩguo nĩ nĩkĩ aramĩtire ndũĩ? Aramĩtire ndũĩ? Aria ciugo ndũrũ mũno cia gĩthũngũ hau. Rĩu ona kĩu nĩkĩo kĩrandura tondũ ona kaba ngĩrarĩtie na gĩkũyũ. Tondũ rĩu waria ciugo nditũ ũguo rĩ nĩ tũkuonana nake. Ndĩreciria hihi Joy nĩ tũrabatara tũikare thĩ. Mũtionanire hĩndĩ ya mũcemanio kana hĩndĩ ĩyo ndagũcambũrĩire? Joy kenyihagia mũngĩonana ngai ĩkwĩnyihia kwĩ mwana ũcio Jehova kenyihĩtie ũna gatiranyita ona ke gĩthũngũ mũcemanio mũgima aikarĩte ugacoke haha goke kauge atĩrĩrĩ atĩ kaugĩre andũ othe atĩ gũtirĩ mũndũ kũnyitaga kĩndũ mũcemanio ũcio atĩ okonoko Ora kabisa. Ora kabisa. No tũrie management ĩtũnyitĩre Joy tondũ Joy rĩ nĩ atiganwo nake. Nĩ atiganwo nake. Ũcio na mũngĩtira atĩ mũngĩmũtacokeria makinya rĩ marĩkũ. Na ningĩ atĩ gatirĩ mwĩrĩ nĩ mũkũhũra mũrĩ inyuothe. Nĩ mbarĩ ĩno ya GB ĩmwe na kuota. Achana na hiyo kitu. Sawa sawa. Ni ukariganirwo ni ũhoro ũcio no ũgasonga mbere. Rĩu rĩ nĩ twagĩũka. Tumefika. Tumesija nĩgetha rĩrĩ tũkorwo tũkĩandũka wega twambĩrĩrie rĩu ndagĩka ĩyo nĩ gũthiĩ ũguo nginya o rĩrĩa ũrĩkĩigua nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa cigana. Nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 2. Na reke ngwĩre mũgũre. Yes. Tũtinoka no by the way ũgĩthiĩ ndwagĩtigire maũndũ mangĩ. Niĩ nĩ ndĩronire kwĩna mawega ma gũchangamkia Krisi. Kwĩna mawega biũ. Nĩ amu rĩu ta thaa ici nĩwona tũkiuga nĩ gũkinya harĩa thaa 2. Yes. Tũkiuga nĩ gũkinya thaa 2 tũgũkorwo twanengera mũndũ ũmwe 10,000. 10,000 ebange nacio cia gũchangamkia Krisi. No nginya tũngĩnengera mũndũ ũmwe ciringi 10,000. Nĩguo nĩguo. Nĩgetha abange Christmas njega. Na reke ngũtarĩrie ngwĩre 10,000 rĩ wĩnacio kũrĩa ground rĩ nĩwamenya nĩ gabũri kega. Namenya nĩ wandarĩire andũ gabũri kega. Wĩna 10 by the way rĩu ta thaa ici ũngĩthiĩ thoko wega rĩ no ndirakwĩra gũkũ Nairobi. Wathiĩ thoko ya Nairobi ya mbũri nĩ ũkũhũta. Ruo. No nĩwona kũrĩa ground namenya akĩrĩ ũgũkĩra hau ũgathiĩ kwa nyina mũkami ũkamũku. Kaĩ kaimbaga tũgũthagwo. Kaĩ mbũri ciuma mbeca cigana? Mbũri kwanyu mwendagia cigana? No tokorwo nĩ ũkuona ya 8 ũguo. 8. 7 Tiguo ndĩragĩkwĩra ona gwitũ nĩ ũkuona ya kuma 7,500 nginya 8 kana 8,500. Rĩu ndwakĩona hau 10 rĩaku rĩ na mbũri njiganu na marabuca ma nyanya na ndania na hoho. Ona gakima ndũkĩrugĩire andũ. Kwanza nĩ ga gĩthĩi. Kwanza nĩ ga gĩthĩi tondũ mbembe nĩ nyũmũ rĩ. Gĩtirĩ ũhoro mũingĩ atĩ wa gũtinda ũgĩethana na mĩtu ya nduka. So ithuĩ nĩ tũkũnengera mũndũ 10 rĩake wega. Kabisa. Nigetha ebange na rĩrĩ ekũruta harĩa hachangamkia Krisi. Nĩguo nĩguo. Kũrĩa gwachangamkia Krisi rĩ nĩ raithi. Nĩ tondũ rĩu kũrĩa rĩ kĩrĩa tu ũrabatara no kĩndũ kĩmwe o gũkorwo wĩ Inooro. Nĩwona gũkorwo ũmĩithĩranĩtie. Ũmĩithĩranĩtie. Na tondũ nĩ ũmĩthikĩrĩirie mĩaka 22 rĩ hakĩrĩ kĩndũ kĩrĩkũ kĩngĩgiria we ũkorwo nĩ ũramĩmenya. Atĩ we nĩ ũkũrio atĩ for example koria rĩu koria kahũthũ. Atĩ no mwene Inooro. No mwene Inooro. Ũkerwo hau mũhĩa wa Maina. Kana ndagĩtarĩ. SK. We na fahamu ciaku cia mĩaka 22. Kana ũgacoka ũgoka ũkorio atĩrĩrĩ no gatagatĩ kaya erĩ ũthomaga mohoro kwa Inooro. Number 1 Ng'ang'a wa Njoroge. Namba 2 Karwĩmbo Mũkũrinũ. Thank you very much. Ũkũgwa atĩa? Ũkũgwa atĩa? No nĩ gwĩtunyũkithia ciringi 10,000 o rĩrĩa ciĩ haha haku metha-inĩ ũguo. Na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩcokagia ciũria nyingĩ pointi ikongerereka. O ũrĩa ũrathiĩ wongerereire pointi wega kabisa ũguo noguo mweke waku naguo ũreka atĩa? Ũrakĩandandũka wa gũtuĩka rĩrĩ mũhotani witũ wa gũkorwo tũkĩhũrĩra thimũ na tũkũnengereria mbeca cia ku atukiuga nĩ kũrĩkĩrĩria tabarĩra ciĩhanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Na njĩraga mũndũ atĩ na tũramera atĩrĩrĩ ciũthi no igũkuĩre meciria ũthe wĩna ũigĩrĩrĩki mũnene mũno makĩria. Ndũgathiĩ gũthana mbia cia irio wachana nayo. Angĩkorwo atĩ ũtigĩtie 200 atĩ macio nĩmo mũkũrĩaga hwaĩ-inĩ atĩ we nawe ũteng'ere handũ hau rĩ atĩ na icio ciana irarĩre rĩ rĩu kũu ti gũthana ũigĩrĩrĩki. Nĩ wanyita? Na tondũ changamkia Krisi ndĩrathiĩ rĩ nĩ to nginya atĩ ũhote ĩrĩ haha rũciũ no ũkorwo wĩna tũmarupurupu tũrĩa ũngĩkĩhota gũkĩingĩra kũrĩa gwa changamkia Krisi. Koguo thiĩ ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩingĩra harĩa ũcokie ciũria ciaku angĩkorwo wĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki amenya gwaku nĩ kũrĩe gwaku nĩ gwĩ sawa ĩ maũndũ macio mothe no ndũgagĩthiĩ atĩ ningĩ nĩcio ũrathiaga wĩra nacio rũciũ nĩcio warika haha. Hena kaũndũ ngwenda kũmera. Hena kaũndũ mwarimũ mũcio endete Ahũthagĩra mũno na nĩ njiguaga kaũndũ kega mũno sana. Kũiguithĩka. Nĩwona angĩkorwo we thĩinĩ wa meciria maku na ngoro yaku nĩ ũraiguithĩka kahinda gaka gaka ũkorwo ũkĩingĩra gwa Changamkia Kirisi, ndũkae kũrĩa marĩgu. Oya thimũ yaku wĩingĩre gwa Changamkia Kirisi, tokorwo nĩ gũgweteta ciragweteta, no ũngĩaga gũkorwo ndũraiguithĩka gwa kahinda gaka rĩ, horera no ũthake mũthenya wa rũ mũthenya wa rũciũ. Rĩu ngakĩũria mũndũ ta kũhora wa Mũya kũrĩa mwena wa Njabinĩ rĩ, na mwarimũ Daudi rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Simon wa Njaũ rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo John wa Nduthi Mbĩrĩri me kũrĩa mwena wa Mbĩrĩri rĩ, na Mũhambo Manie kũrĩa mwena wa Mĩrũ. Angĩkorwo ndũingĩrĩte gwa Changamkia Kirisi nĩ ũragĩtigwo nĩ mahinda. Thiĩ ũcokie ciũria. Thiĩ ũcokie ciũria ciaku mwena ũcio. Mũndũ ũgwĩtwo Julius Mũrega kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ taũni, na Kagenyi wa Marĩ Marĩ kũrĩa Caragita kaunti-inĩ ya Nyandarua. Wĩgĩre kamweke gaku ga gwĩka atĩrĩrĩ, gũtuĩka mũndũ wa kũnengerio ciringi 10,000 tũkĩrĩkĩria tabarĩra. Itingĩaga handũ cigũkũhũra njeki mambũri-inĩ maya ma Kiricimasi. Akorwo we ti haku itikũgũraga bũri rĩ, nĩ igũteithia kahai kamwena kangĩ ga kũ-boost nginya school fees ĩrĩa tũragĩthiĩ January. Nĩ ona gũkĩgũra uniform. Yes. Ũtige ciana igĩthiĩ Kirithimathi nĩ ciebanga. Kĩratũ kĩrĩa arekĩraga nĩ kĩranyihire. Tondũ na rĩu mekũhinga mĩeri ĩrĩ we nginya mĩũrĩre nĩ wambatagĩra ũgakora magũrũ nĩ marakĩraihire all of a sudden. Rĩu rĩ icio 10,000 itingĩaga kaũndũ cigũgũteithia nako thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ kana mambũri-inĩ maya ma Kirithimathi. Nĩwe wĩnacio cia gũkinyĩra nĩ ciaku, wewe ujipange nazo. Na nĩ star 236 star 2 hash. Atĩ nĩkũ nĩ star 2 3 6 2 star 2 hash. Wona wahinya hau rĩ, ũgakorwo wĩ sawa na maũndũ maku magakorwo me sawa. Gĩthii gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka ya kuoya gĩbandĩ, nĩyo mĩaka 18, na nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number nĩ ĩno ya 0000297. Yes, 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 yes. Nĩ tuoka rĩu. Rĩu nĩ tuoka. Nĩ ũndũ wa kwandũka. Rĩu nĩ tũgũcara. Na maũndũ nĩ maingĩ mũno. Maũndũ nĩ maingĩ, maũndũ nĩ maingĩ kwambĩrĩria kũrĩa Kĩanyaga mahinda-inĩ ta maya ũguo tũrathiĩ na mbere haha. Anake a mũndũ gwĩtwo Fansugu. Fansugu. The Bees. Kavati Youth. Na walionyeshwa mambo huko. Na wanaonyeshwa maneno, wanaonyeshwa kivumbi, tondũ ngucanio ĩ half time kũrĩa Kĩanyaga magĩthaka na kũrĩa Mũgani athakaga. Fosa Fortune Sacco FC. Fortune Sacco me mũciĩ, Kĩanyaga nĩ home ground yao. Ĩno nĩ ngucanio ya ligi ya National Super League kahinda-inĩ gaka me half time, na nĩ matongoretie na bao 1-0. Andũ megwĩtwo Fosa. Fosa nĩ matongoretie. Mũndũ gwĩtwo Collins Mwangi. Collins Mwangi nĩ abungire bao ya mbere. Gũtigĩrĩra rĩu mũndũ gwĩtwo Fansugu masaibu yanaendelea kumwandama. No tũrahoya nĩ megũkorwo makĩgeria gũcokia mahĩa. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, yes, kaĩ ũceraga nao ũcio ta ũtagũtũra ũtagũtũga ndũgĩra nĩguo gũgũtũra ndũgĩra. Gĩkũyũ nĩ kũũria atĩrĩrĩ. Ndingĩmenya nĩ kuga atĩa. Like nĩ gũkũũria atĩrĩrĩ, ũceraga na ũyũ ũtakwĩraga hĩndĩ ĩrĩa ũrahĩtia. Wanyita? Yes. No nyende kũũria Fansugu, Fansugu mũndũ ũgwĩtwo Mũthaka, Mũthaka jeci o yothe Mũthaka nĩ ndĩramũrĩtie Beni, Mũthaka nĩ ndĩramũrĩtie twĩrĩga gũcemania nake ngamũria mũnene atĩrĩrĩ, karĩ kĩ gĩathire na mbere, na ũhoro ũcio akĩũhũrĩra igũrũ mũno, handũ twarĩ to harĩ na inegene. Akĩũhũrĩra igũrũ mũno. Arĩ kidogo kidogo na rabsha rabsha za hali yake. Ahũrĩire igũrũ na kuga we haria nowe ũmũnengere kĩrĩa arenda, na ũhoro ũcio ũgĩgĩthirĩra. Ũgĩthira ũguo. Yes. Kavati Youths rĩ, karĩ kĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, because no nginya hangĩkorwo nĩũĩ Josh nĩ athire. Joe Joe. Joe nĩ athire. Rĩu matirĩ na coach ũngĩ. Ũrĩa warĩ mũteithĩrĩria wake. Ũrĩa warĩ mũteithĩrĩria. Toko hihi hena gathĩna gakĩrĩ ho karĩ kũrĩa dressing room karabatara kũrorwo. Ĩtwari ũguo twambĩrĩirie na Fansugu na arĩa makoragwo me hakuhĩ na bodi ya kĩrabu kĩu. By the way, Kavati Youth ũkĩrora ngwĩciria it's the only team ĩtarĩ ĩrahota kũ register win thĩinĩ wa ligi ya National Super League. Marũgamire namba gĩbaũ tũkĩario hau tũraria. Na management gĩtua itua rĩa gũtunyũkithia wĩra kana kũrũgamia wĩra kana kwamba kwĩheranĩra na coach Joe. Rĩngĩ mecirĩtie the coaching na technical bench rĩngĩ nĩyo yakĩrĩ thĩna, but I don't understand why ũkũheria weheria coach watiga the rest of the technical bench Na bado ngwĩciria since that time mandĩkithĩtie nĩ draw theri, nĩ draw itheri, matirĩ marahota kwandĩkithia win since Joe left, eh. Mwatate nĩ marahũrirwo. Ĩ, na makĩhũrwo na makĩandĩkithia draw na mathakire na Thika Stadium. Nĩ mofa ya they did a draw ya bao 1-1. So thĩna wa Kabati Youth rĩ, ndigwĩciria nĩ either technical bench kana rĩngĩ nĩ athaki matakĩrĩ na kĩ. Ndĩrona niĩ tarĩ ũhoro wa gũkorwo me thĩinĩ wa ligi ĩno ya National Super League, level ĩrĩa ĩrĩ na harĩa no ũrĩa mambatĩrire makiuma thĩinĩ wa Division 1, gĩkĩro gĩkĩ na kĩrĩa nĩ itiganĩte na kũndũ kũnene mũno. Na koguo ũhoro ũyũ wa gũkorwo atĩ me thĩinĩ wa ligi ĩno na mathake ũthaki wa gĩkĩro kĩa National Super League rĩ, nĩho haragĩa na gathĩna. Na tondũ ti atĩ matirathaka, in fact angĩkorwo kwĩna timu ĩrathaka ĩkagerio ĩkaremererwo tu o gũkanuvati bao ciao, tondũ chances nĩ makiriĩtaga, kũmatha kwa bao nĩkuo gũkoragwo gũkĩaga hĩndĩ ciothe. So rĩmwe nĩ tugaga ũhoro wa luck in football matches, ũhoro wa gũkorwo na mũnyaka wa mũthenya ũcio, mũgakorwo muma na chances nyingĩ mwaremwo gũciconvert na mũnyaka wa muma ũguo. Ngwĩciria kĩndũ andũ megwĩtwo Kabati matakoretwo nakĩo other than gũkorwo me level tofauti ya mũbira, athaki no arĩa marĩ nao, gĩkĩ nĩ gĩkĩro tofauti kĩna professionalism mũnene, na gũkorwo matarĩ na kĩmũnyaka kĩu gĩkoragwo na timu maingĩra kĩharo oro mũthenya. Macio nĩ mawoni makwa ta Super Lady marĩa marakururia timu ya Kabati Youth. No ũrĩa nguga nĩ rĩrĩ, I guess we should give them time, tondũ na mathĩna marĩa makoragwo na irabu ici imwe nyingĩ cia community rĩ, no mage gũkorwo na ũhoti wa gũkorwo makĩgũra na kũrehe athaki a gĩkĩro gĩa professional gũthaka thĩinĩ wa ligi ya National Super League, tondũ no mage ũrĩa mekũmarĩha na ũrĩa mekũkorwo makĩmatũngia allowance ciao cia oro mũthenya. So wakinya nĩ tondũ kwĩna mathĩna macio nĩ tũkamenya ũguo rĩ, how do we now kũhũthĩra aya twĩ nao, aya twĩ nao, gũtigĩrĩra twĩ comfortable with whatever we have thaa ici? Tondũ niĩ ona kĩrĩa kĩramakia mũno rĩ, nĩ ĩkorwo Kabati Youths na mwĩhoko ũrĩa wothe andũ a kũrĩa mũkerenju na gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ menayo, menaguo nayo, ĩkorwo ĩgũkorwo ĩrĩ ya rita rĩmwe, atĩ ĩkorwo ĩgũkorwo ĩ one term thĩinĩ wa National Hapana. Super League. Ĩ, hau nao nĩ Ũndũ ũcio, tũkũregana. Hau nĩ tũkũregana. At Hau least nĩ rĩu tũkũregana, tũrabatara rĩrĩ, tuone timu ĩno ĩkĩgerageria na arĩ rĩu matũrĩnjĩstire wini ĩyo. Wini ĩmwe. Wini ĩmwe, point ithatũ, tũkue ciothe ithatũ. Tũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ twamenya atĩ imwana ici nĩ ciambĩrĩirie rĩu kwambata, maume namba gĩbaũ, tondũ namba gĩbaũ rĩ, rĩu hau tũtiraria ũhoro mwega ona hanini. Tondũ no menye kĩrĩa no irathiĩ ciambatĩte. Yes. So hau nĩ handũ ngwĩciria Nĩ kaũndũ fans ugu mabatiĩ kũrora mũno makĩria, Abatara tondũ gũkorwo tũtikwenda makĩrora. kũ imagine atĩ andũ magĩtwo Kabati the Bees megũka thĩinĩ wa ligi ya National Super League rita rĩmwe, makorwo kĩmera gĩũkĩte makorwo makĩeherio. The only responsibility tũramanengeria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, nĩ gũtigĩrĩra nĩ matigara thĩinĩ wa ligi ĩyo. Tũtirenda marĩkie me namba 10, no nĩ marĩkie me position ĩngĩkorwo nĩ kũmatiga thĩinĩ wa ligi oro ĩno kĩmera kĩrĩa kĩngĩ gĩũkĩte. Tũgĩethana na mũndũ ũgwĩtwo Manyanga wa kũrĩa mwena wa Tangi Tano. Ah, mũndũ ũgwĩtwo nĩ Mbũgua kana tũmwĩtaga atĩa? Kijana yetu ya digital. Ĩĩ. Ah, Kabũgua. Kabũgua. Etagwo Kabũgua. Kabũgua, Kabũgua. Kabũgua karauga atĩrĩrĩ, ke ngari-inĩ mũthemba wa sako-inĩ ya Gĩkaki. Gĩkaki Sacco. Gĩkaki Sacco KBN. Ĩ, arauga salimia shohi sana. Ah, nimesalimika Tuko sana, sana Kabũgua. ndani ya hiyo gari. Ĩĩ. Kĩgeithia Kandere mũno. Ĩĩ, Ndirikana ĩyo nĩ ĩyo karagraduate-ire. Ĩyo nĩ ĩrĩa ĩthiaga na kĩrĩa, ĩyo nĩ ĩthiaga na ikanga. Gĩkaki. Gĩkaki nĩ ũkoragwo na ikanga kana nĩ iria cia kũihũria ta nuclear? Takorie ka nĩ karona ikanga. Ũgĩethaga Manyanga ndoririkana ka story kangĩ. Thĩ ndĩrona ũũ ngari cia kĩrĩa cia kũrĩa gwitũ Thika Road ciũkaga o ũguo, igakinya Mũthaiga igakora kwĩna traffic, igapenyera harĩa mũrango moja, mũrango kubwa. Ĩĩ. Kambatĩra ũguo. Penyera mũrango kubwa. Rĩu tũkĩte ũguo nĩ Manyanga. Nĩ Manyanga. Rĩu tũkĩte ũguo rĩ, hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mũcike mũcike, yambindire tũhũthĩre kĩrĩa, tũhũthĩre matatu. Rĩu tũkĩte ũguo tũkĩingĩra ũguo, ĩkora madamu igĩrĩ, "Police, police, simama, simama, simama." Kĩũria nĩ kĩ? Hey, ahingũrire na ingĩra na gũkũ thutha atĩ Aya. atĩ shida ni nini mama? Atĩ kwa nini hauna makanga? Aya, we rĩu nĩ wororio. Asa, ngari ĩrĩa tũkĩrĩ ndĩakĩrio, kwa nini Aina makanga. Kwa nini haina makanga? Rĩu nĩkĩo ngwendaga kũmenya kana gĩkaki kana gĩkaki sako ĩkĩrĩ na ĩkĩrĩ na Mũndũ ũrĩa rĩ ako mitamboni ako on ehe tumwĩtaga Manyanga of Tagitano. Manyanga. Mũnene. Kũrathiĩ atĩa kiongozi? Gũkũ gũtirĩ na ũru ĩ. Ah, ndwaiguĩka. Igoka riũa gakĩarĩte. Kau kangĩaga kũu rĩu nĩwamenya nĩguo thĩna ũngĩoneka. Ĩĩ na rĩmwe nĩgũkorwo na heho mũno. Ĩĩ. No rĩu karĩte ũguo rĩ. Nĩ hega rĩu hau. Nĩ kega tondũ nĩwamenya mbembe nĩ igũkĩhota kũma. Ĩĩ. Airĩtu nĩ karacokire. Ĩ gaka ĩ ndiakwĩrire gũthiĩ mũno no mwenda tenzi nao mwacokaga hae mũhohu takĩ. Atĩrĩrĩ. No gegũcoka. Ĩ gaka haha rĩu. Aya. Atĩrĩrĩ Manyanga kwerwo atĩa? Wega biũ biũ Super Lady nĩ wacoka. Ĩĩ nĩ ndĩracokereirie ĩ. Ĩĩ. Rĩu tũgũgĩcukuma ũguo nginya tũgĩkinye mambura-inĩ rĩu ma kirithimathi. Nĩguo. Na mwaka mwerũ tũtikĩrĩ na hinya mwerũ. Nĩguo na rĩu. Na nĩ ndĩrakiuga no mũragĩtwarithia wega nĩ ndĩronire ũkĩnjĩra ũhoro wa ngucanio cia irabu mwena ũcio cikĩharĩria nĩ ũndũ wa rigi ya FKF County League. Ĩĩ. Na ũrakĩnjĩra ndiũĩ nĩ arĩkũ megũkorwo magĩthaka nĩ ũmũthĩ kana nĩ mũthenya wa rũciũ. Nĩ rũciũ. Ehe. Ĩĩ. Kũrathiĩ atĩa? Aya rĩu iharo-inĩ kũhana atĩrĩrĩ. Yes. Nyambe ndute maumĩrĩra ma sub county league last week. Kũrĩa timu ya Teachers ĩrathire ndũrũ na timu ya Mbegi 2-2. Elementaita marahũra Soisambu bao 1-0. Cardinals marathiĩ ndũrũ na Karura 2-0. Jubilee ĩrahũrwo kova nĩ timu ĩtagwo ĩrathaka friendly na timu ĩtagwo Njerũ ĩramĩhũra 2-0. Yes. Aya, weekend ĩno rĩ. Ligi ĩyo ya sub county rĩ. Nĩ ĩgũthiĩ na mbere tondũ nĩ ĩtigĩtie mĩbira ta ĩrĩ rĩu. Kũrĩa timu ya Jubilee ĩgathaka na timu ya Hilton kĩharo kĩa Mũranda Primary. Karura mathake na timu ya Sandy Stars kĩharo gĩa Karura Complex. Soisambu na nĩwe ĩtongoretie ligi ĩno nĩ ndĩrona ĩkĩingĩra kũndũ gũgwĩtwo county rĩ. Ĩthake na timu ĩtagwo Cardinals kĩharo gĩa Soisambu headquarters. Nayo timu ya Kip Stars mathake na timu ĩtagwo ya Diatomite kĩharo kĩa Mũrĩrĩcwa Primary. Nacio irabu cia gũkũ gwitũ nĩ ũndũ wa kwĩharĩria kũingĩra ligi-inĩ ĩyo ĩ mbere rĩ. Nĩ igathaka Friendly Stow. Karen mathake na Gĩbĩra kĩharo kĩa Mũnanda Primary. Yes. Mũnanda nao tondũ nĩo iragĩthaka ũhoro wĩgiĩ nĩ irathaka nĩ iraharĩrio nao gũcoka ligi ya county rĩ. Mathake na timu ĩtagwo Intex kĩharo kĩu kĩa Mũnanda. Njerũ mathake na Tigers kĩharo kĩa Gĩtangwanyi Mũrĩrĩcwa Primary. Nayo Auckland mathake na timu ya Mĩtĩ Mĩingĩ kĩharo kĩa Mĩtĩ Mĩingĩ Primary. Gwĩciria ũhoro wa mathako mwena wa Elementaita ũhana ũguo. Yes. Rĩu reke njuge onani nĩ ndĩramakĩra timu ĩyo ya gwitũ ya Mũrima ĩtagwo Kabati Youth. Kabati nĩ ĩrakũinainio nawe. Ĩĩ onani nĩ ĩraninainĩa in fact o ũguo mũgũre woiga rĩ. Niĩ ingĩenda ĩrũĩrĩre kũ maintain gũikara rigi. Yes. At least mokoke namba 15 na hau. Mehere relegation matigacokio thĩ. Maikare hau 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 kĩrĩa igũrũ tondũ ona nĩũĩ mauma nginya kũrĩa maumĩte kaunti-inĩ marehirwo Renjoro na magĩcoka makĩhaica magĩũka rĩu hau marahaicire. Na nĩ kũ maintain gũikara harĩa igũrũ harĩa ũtararegeretwo. Koguo ingiuga magerie mũno. Ona ni matikaregeretwo. Good. Aya rigi nayo ndĩagĩcoka kũrĩa majuu mũndũ ũgwĩtwo Choi ndĩrona ta mũrathi wega. Twĩ sawa ithuĩ reke ngwĩre niĩ nguoya maũndũ mothe me sawa. Me sawa na ndagĩka ya 60 matirĩ marongerera ona arĩ no karĩa kamwe. Bao ĩmwe twĩ sawa. Nĩ kaumbuthe no kahota kũmũthogothania. Aca mĩario ĩmwe nayo ti mĩega mwĩna mũgũre. Aca nĩ kuga tũraiga mwĩrutanĩrie. Ĩĩ ndagĩka ya 60 andũ marĩ o kamwe na angĩkorwo nĩ hatari. Kangĩhorerai oro ũguo mũhoreire. Sawa sawa rĩu nĩ ndakena ĩ. Ĩĩ na tũgĩthiĩ wega na nĩ mwageithio no ndereba ũrĩa wakwa wĩtagwo Kariũki Njire. O Kariũki. Kariũki Njire ngari yake ĩkoragwo ĩ KAC 0 17B. Twamũgeithia. Twamũgeithia mũno. Kuaga kuma Naivasha nginya Maera. Amũgeitha anjĩra ndage kwaria na ithuĩ na ndikamwĩre nĩ amũgeithia. Thank you mũno mũno Manyanga. Asante. Ĩ mũkĩgĩa na ihinda rĩega. Thank you, thank Nĩ you. thengio. Asante sana. Ũcio tũmwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo Manyanga wa Tangitano. Na ndinamenya kana ũcio nĩwe ũtũtwaraga Naivasha kũrĩa thamaki. Ĩ, Ũcio nĩwe mama we? Nĩwe ũcio, nĩwe ũcio. Oh. Tũfunge. Aha. Kĩrĩ ũndũ rĩu rĩ nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ Kamau wa kũrĩa Lanet. Ĩ, ndagĩtarĩ wa Kamau kũrĩa Lanet. Nimesalimika sana ndagĩtarĩ Anjĩra no ngũgeithie mũno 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 mũno. Ũmwĩre atĩrĩrĩ. Aha. Tondũ kidogo kidogo ndĩrona ta aravoid ũhoro wa igeranio rĩ. Ndiũĩ kana nĩ gũkĩnyita atanagĩkorwo akĩnyita kĩndũ mwaka ũyũ mathako-inĩ. No ndakamake nĩ ngũmũ kageranio karĩa tũgwĩka nĩ kahũthũ. No ta ciũria icio cia kũrĩa changamkia Krisi kaũndũ ka atangĩhota gũkorwo akĩgwa ndagĩka oro no yothe no nĩ ndakĩgeithĩka mũno sana. Mũndũ ũgwĩtwo John wa Nduthi kuma kũrĩa mwena wa Mbĩrĩri nĩ aratũthikĩrĩria sana. Mena mũndũ ũgwĩtwo Benson Maina wa kũrĩa mwena wa Engineer Kĩnangobu, Engineer Town mwena wa Kĩnangobu. Onake nĩ aratũthikĩrĩria. Esther Thathi the Rasta Girl. Arauga atĩa Esther Thathi the Rasta? Akoragwo kũrĩa mwena wa Naivasha. Nĩ Narok. Nĩ Narok kana nĩ Kwanga nĩ Narok. Ĩ, nĩ andũ a Arsenal, nĩ andũ a Arsenal meterere rũciũ ndawa yao watakuwa wanapokezwa hapo kesho. Mahorere tondũ rĩrĩ nĩwamenya angĩkorwo hena kĩrabu kĩraumire international break kĩna injuries nyingĩ na mĩnoga injuries. Na injuries na andũ megwĩtwo Arsenal. Saliba nĩ ena injury, Agau ena injury, nĩ andũ aingĩ mũno mena Mũndũ gwĩtwo Mikel nĩ egwĩbanga ũrĩa egũkorwo akĩmabangania. Kariũki Mũcũmbĩ. Kariũki Mũcũmbĩ arauga atĩa? Wa Gathambi kũrĩa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Arauga arĩ mũtambo-inĩ nĩ asante sana. Johnny Njagi mwena wa Pisho, mwea wa Pishori. Arĩ o harĩa kĩrĩa, arĩ o harĩa Naikuru. Naikuru. Aranjĩra nĩ aranjĩra arakwĩra ũngeithie. No rĩu reke ndĩkĩge. Nĩ ndageithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo John Njagi wa Mwea Pishori. Ona nĩ ekũnjĩrĩte atĩrĩrĩ ndĩmũgeithĩrie aciari ake. Aciari ake me mwena ũrĩkũ? Aciari ake makoragwo rĩrĩ Peter wa Njagi na Lucy Nduta me kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mwea harĩa Kangiciri. Okay. Endagia mũcere kũrĩa Naikuru. E mĩtambo-inĩ mũno mũno aranjĩra ako ndani kabisa. Ako ndani kabisa. Pato wa Wesh, Pato wa Wesh onake nĩ aratũthikĩrĩria mũno. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi. Ũyũ nĩ SG wa sub county ya Gatũndũ, ya Gatũndũ ya FKF. Akoragwo makĩnyitĩrĩra kĩrabu kĩa Mũthinga FC. Twarĩ nao haha mũthenya ũmwe tũkĩarĩria mbĩtĩka kana ngucanio cia Division 2. Na hena kĩhĩngĩca kĩingĩrĩte thĩinĩ wa rigi ya Division 2 tondũ gwĩ kũndũ irathakwo cigĩrĩ igĩrĩ na kwĩna mĩcemanio ĩrathiĩ na mbere ya public participation ya kũgeria kũnyitithania rigi ya kũnina rigi ya regional na Division 2 ĩnyitithanio ĩtuĩke rigi ĩmwe ya Conference League. Na rĩu kũrũmĩrĩra maũndũ maya ma gũkorwo kwĩna parallel leagues cirathiĩ na mbere. Kwĩ andũ marathaka Division 2 ya NEC, ya NEC member wao, na kwĩ marathaka ya chairman. Rĩu akorwo kwĩna rigi double irathiĩ na mbere. Rĩu akĩnjĩra rĩu tao rũciũ matirĩ na ngucanio tondũ marabangĩirwo gũthaka na Vision FC no rĩu nĩ mamũkĩrĩte ndũmĩrĩri kana communication ya FKF akũmera matigakorwo makĩhota gũthaka ngucanio yao mũthenya wa rũciũ. Andũ megũtwo Kariobangi Sharks Youth onao mangĩgathaka na andũ megũtwo Leeds United, Blue Nile nao mangĩgathaka na Lucky Summer FC, nacio ngucanio icio cigakorwo ciothe citĩrĩtio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa megũkorwo makĩmenyithio nĩ aharĩrĩria a mbĩtĩka cia FKF, cia FKF Division 2 mwena wa Eastern Region. Ona tareke ngwĩre nona rĩu kĩenji mũtĩ ta kĩu rĩu nĩkĩo cokaga ũkaigua ningĩ nĩ gĩoka gĩgatũma nyamũ yothe disqualify-wo. Mũndũ wothe warĩ harĩa igũrũ, mũndũ wothe wahũthĩrĩte mbeca ciake nĩ wagũrĩire timu nguo, ũrauga rĩu gũkĩgũra ĩgũthiĩ tondũ nĩ mwathiaga nĩ mwaumagaraga nĩ kwarĩ na kana tũkiuga ona nĩ mwa postponerwo mbere mũtinakorwo mwaumagara nĩ mwerwo rũciũ mũtirĩ na ngucanio koguo mũtigũkorwo mwathiĩ. No kwĩna inconveniences nyingĩ cigũkorwo cikĩingĩra. But on the other hand mũndũ ũgwĩtwo Cohi rĩ na mũthikĩrĩria rĩ, niĩ nĩ woni wakwa na nĩ rĩandĩkithia rĩega kũraga ngucanio ya Division 2 na kũnyitithania Division 2 nĩ manyitane na rigi gwĩtwo ya regional. Nĩgetha mathondeke rigi ya Conference League na public participation nĩ ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ndĩronire andũ kũrĩa mwena wa Eastern Region, ĩtongorio nĩ mũndũ, ĩtongorio nĩ mũndũ gwĩtwo Njagi, kũrĩa mwena wa Embu, magĩtĩkĩrania irabu na athaki a mwena ũcio gũkorwo makĩnyita kana makĩunga mũkonde ũhoro ũcio. Rigi cia Div 1, Div 2 na regional inyitithanio ituĩke rigi ĩmwe, nĩgetha rĩrĩ tũnyihanyihie mĩumagarĩre ya athaki, mĩhũthĩrĩre ya mbeca gatagatĩ ka irabu na distance iria mũgũkorwo mũgĩkaba. Koguo maũndũ maya makinya kwanyu kũruta mawoni, ene irabu na athaki, umĩrai mũrute mawoni manyu, tondũ nĩ idea njega FKF ĩnayo. No rĩu gwakinya ũhoro wa gũkorwo rigi cigĩthiĩ ciĩ parallel, rigi igĩrĩ mwena ũmwe rĩ, nĩ gwatukanĩrwo mũno makĩria. Na maũndũ Na mũndũ ũgwĩtwo Wakiri Macharia, nĩ ndĩmwethete kahinda karaihu. Rĩu ngwĩciria nĩ ngũthiĩ gwake kũmwetha, tũkorwo na mĩario na akorwo tũgwĩka recording. Angĩkorwo ihinda rĩa gũkorwo gũka tũikare nake haha nĩ rĩmwe nĩ rĩagaga rĩ, atũhe atũcorere mbica ya harĩa maratanya gũkorwo magĩthiĩ na ũhoro ũyũ na kũrĩa maumĩte na nĩkĩ tũrageria gũ solve, kana nĩ gĩthĩna kĩrĩkũ tũrageria kweheria. Twĩna maũndũ twĩna mendekithia marĩa menamo merũ meta FKF wabici njerũ. Oh yes, rĩu rĩ, ũnjĩtĩkĩrie twambe tũkinye kũrĩa kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge. Nĩguo. Ona twakinya kwĩ Ng'ang'a wa Njoroge, ithaa rĩrĩ tũtikĩrĩ na ageni, ithaa rĩrĩa kuma thaa 11. Oh yes, ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11 twĩna njorua cia ndati. Njorua cia ndati. Kũndũ gũkũ mĩguĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhetũka hapa kure hapa. Gũkũ kũndũ gũkũ wachuri na mũndũ mũgwĩtwo Munyua, na tũgetĩra mũno nĩ kanda cia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, mbere ya thabarĩ yao mathiĩte bũrũri-inĩ wa UK nĩ ũndũ wa ngucanio cia ndati cia gĩ-professional. No nginya twarie gĩthũngũ na waciũri kidogo. Ĩĩ, nake rĩu mũndũ ũgwĩtwo Munyua rĩ, nĩ hĩndĩ egũthiĩ rita rĩa mbere kũgĩa na experience ya kĩniko. Koguo no nginya amũkĩre lessons kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Waciũri. Nĩ ũhoro mwega. Rĩu rĩ, nĩ nĩ thaa ikũmi 11. Thaa 11 ĩhandĩte wega. Twambe tũkinye kũrĩa kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge. Yes. Tũtemere marĩa arathiĩ na mbere na gũtũharĩrĩria. Nĩguo. Ugeni motare 98.9 Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Thinacara kana thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mwĩrĩ wa mwanake ũmwe ũrĩa wagũire rũĩ-inĩ rũmwe kũrĩa mwena wa Ngũrika Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũrĩkĩtie kũrutwo. Mwĩrĩ ũcio ũronekanire thutha wa bamĩrĩ yake hamwe na aikari kwetha gwa kahinda ga ciumia 3 hatarĩ umithio, na aikari mwena ũcio nĩ morotete thirikari ya gĩcigo kĩu nĩ kwaga kũmahe ũteithio, rĩu makĩendekithia yandĩke ethambĩri ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Nguri aratũmenyithia. Mwĩrĩ wa Bita Kĩhara ũrĩa wagũire rũĩ-inĩ rũmwe mwena wa Camuka Ngũrika kaunti-inĩ ya Nyandarua ũrarutirwo kuma ndemu-inĩ ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe thutha wa gwethwo kahinda-inĩ ga ciumia 3 hatarĩ umithio. Maabitha a mũtharaba mũtune makĩnyitanĩra na maabitha angĩ kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru na Nyandarua. No matirĩ moka gũtũteithia ona mũthenya oro no ũmwe thirikari, nĩgetha andũ aya mekĩenda mahote gũtũmĩra maĩ maya, tondũ maya nĩ manyuagwo na nĩtũramenya hena thĩna, tondũ nginya hĩndĩ ĩrĩa kana kagwĩte haha, kana kau karutirwo nĩ andũ a Ndaramĩa magĩũka. Gwa Peter Kariuki, na reke tuge agũire kumia tarĩki 1 mweri ũyũ. Nĩ twaikarire thikũ cigana ũna tũgĩcoka tũkĩigua e gũkũ rũĩ, na hĩndĩ ĩrĩa twanjirie ikinya rĩa kũmũcaria nĩ tuokire na tũkĩruta mũbuto gũkũ rũĩ, na hĩndĩ ĩrĩa twarutire mũbuto gũkũ rũĩ nĩ twaũtwarire kũrĩa police station ya Ngorika tũgĩetha ũteithio ũrĩa tũngĩteithĩka. No kuma mũthenya ũrĩa mũbuto ũcio watwarirwo, ona Ngorika police station nginya cibũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ woya ikinya ona rĩa gũka kũria mũkinyĩtie ha kana muonete atĩa. Ona kũhana ũguo, mũingĩ mwena wa Camuka nĩ ũrutĩte mahĩtia honge cia gũtangĩkĩra mogwati kaunti-inĩ ya Nyandarua na Naikuru, kuona kuma borithi mamenyithio ciĩgiĩ mũtino ũcio gũtirĩ ũteithio wothe monire kuma kũrĩ thirikari. Twĩna thĩna mũingĩ mũno tũgĩtũmĩra maĩ mwena wa kĩanda tũkĩgua mũndũ e rũĩ. Ũguo tũngĩthambirio ndemu ĩno nĩ Ndaramĩa rĩ, no tũkorwo twĩ andũ a kĩanda makorwo mena makĩmenya maĩ nĩ matheru, no twanyua maĩ mena gĩko tondũ mũndũ arĩ e rũĩ. Mĩtino ya andũ kũgũa ndemu-inĩ na njũĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩkoretwo yongererekete makĩria rĩrĩa kũrĩ na mbura nene, kũrĩa rĩtana rĩthiĩte na mbere gũikio kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo gũtigĩrĩra kũrĩ na na maabithaa maheo mathomo ma gũthambĩra nĩguo gũtangĩkĩra mogwati ta mau. Na nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona atĩ rĩmwe andũ arĩa mehokeirwo andũ a gũkũ wananchi mamateithie nĩo makoragwo makĩmafail, na nĩ tũĩ nĩ ũndũ thirikari ya Badilisha yekĩranĩra ngirimiti na Red Cross nĩ yaregire gũkorwo ĩkĩona maũndũ marĩa meranire nao, na nĩkĩo mĩĩrĩ ĩtakoretwo ĩkĩrutwo. So we are calling upon the county government of Nyandarua, please be considerate of your people. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ndundu ya athuri a kĩama kĩa nĩ ĩtarĩirie bata wa gũthomithia mwana wa kahĩĩ mĩtugo na wĩigĩrĩrĩki nĩguo gũtuĩka anake mena mĩtugo mĩrũngĩrĩru. Nĩ mĩario yarĩtio hĩndĩ ya kũrekereria ciumĩri 38 kuma itĩri-inĩ rĩa Kanjuko kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo, athuri magĩtongorio nĩ Ng'ang'a wa Mũthua makĩenda anake acio gũthiĩ na mbere gwĩkĩrĩra gĩthomo. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Makĩria hĩndĩ ya kũrekereria anake 38 kuma itĩri-inĩ rĩa Kanjuko, athuri a ndundu ya kĩama kĩa maugĩte atĩ he bata mwana wa kahĩĩ aheo mwerekera wa mĩtugo na gũteithio gũkũrana ũigĩrĩrĩki ũrĩa ũmwetereire mbere yake, ta ũrĩa Ng'ang'a wa Mũthua aratarĩria. Tũrakenire tondũ twĩna ciana nyingĩ, ona harĩ ciana ingĩ ciaruĩte tene ikaruĩra kũndũ kũngĩ, na nĩ cirokĩte gwĩturanĩra na ici citũ nĩgetha mahote kũgĩa mataro, tondũ nĩ tũragĩire mataro, nĩ tũrarĩ na andũ mekũmathomithia ikĩro nyingĩ cia mũtũrĩre, gĩthomo, ũhoro wa kanitha, ũhoro wa mũikarĩre, ũhoro wa gũikara na mũciari, ũhoro wa bũrũri, ũhoro wa mawĩra, ũhoro wa biacara. Gĩthomo kĩu gĩothe nĩ mathomete, na makĩria mũno nĩ mathomete ũndũire wao, tondũ ona mũthũ ũrĩa aigire Mwachamira nĩ mtumwa. Thengia ya kũrua ciana ici oho nĩ cigĩte na mweke wa gũthoma maingĩ megiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ na mũikarĩre wake. Itĩri ritũ tũrarĩ na ciana 38, kwoguo arĩa maruire kuma mwaka ũrĩa wa mbere wa kerĩ ona ũyũ nĩ tuonete na kũu community-inĩ andũ acio nĩ mathiĩte na mĩtugo mĩega, andũ magatĩĩa andũ, ciana njathĩki. Anake arĩa mararĩ kĩganda-inĩ gĩkĩ gĩa Kanjuko makiuga nĩ maracemanirie na aria aingĩ a bata arĩa matũmĩte merirĩrie maũndũ maingĩ ma ũthii wa na mbere makĩria marĩa maumanaga na gĩthomo. Ndĩrakenete nĩ gũka itĩri-inĩ rĩrĩ tondũ athuri aya nĩ maratũnyitagĩrĩra na gũtũ keep busy na mathomo, na nginya seminar ingĩ iria tũrathoma gũkorwo ciana cia andũ matirahũthĩra bangi na njohi, maratũbundithĩria atĩ thaa ici kĩndũ gĩkuo nĩ karamu na ibuku, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ, weka ũguo nĩguo maica maku magũthiĩ na mbere. O mũthenya o mũthenya nĩtũrathiaga seminar maita merĩ, nĩtũrokaga kwĩna ageni marokaga magatũcerera ta Kĩgo wa Njenga, ndagĩtarĩ, chiefs, othe nĩ marokaga na magatũruta maũndũ mega na maũndũ mangĩ tũtarĩ tuona. Gũkĩrĩ ũguo athuri aya maugĩte to anake maraharĩrĩria ĩndĩ nĩ andũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene o kuma mĩciĩ-inĩ, makanitha-inĩ nginyagia mũingĩ-inĩ kũrĩa maraikara. No gũkũ tũramaruithia ngonde na hakiri nĩgetha mwana ũcio athiĩ na kũu ona agĩthiĩ kanitha ndegũtuĩka mũrigo mũno gwĩ kanitha, nĩ egwĩkora atĩ nĩ arakoparĩti na maũndũ marĩa meho, nĩ egũkora nĩ aratuĩkĩte mũndũ mũrũngarũ akarũngĩrĩria maũndũ na agatuĩka mũndũ kangĩona mũciĩ wake, tondũ kũruagwo nĩgetha mũndũ agaciara ithe na nyina na rũciaro rũtikanathire. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Kanjuko Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. 11 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thinacara. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Aya niki niki mani niki gikonyore kiuru nawe ndwamenya gukakuire narĩ na mbeca na ndiendatũnga onakĩ. Atiga kũrĩrwo na ni baba witũ agĩkuire na agĩtigĩra mami na nĩndaremirwo kũruta mbia icio bengi. Rĩu mũramaka nĩkĩ? Kaĩ mũtaiguĩte ciĩgiĩ Unclaimed Financial Assets Authority? Acio nao nĩ a? Ndũkamake mũrata, nĩ ngũkuonia. Nĩ tũnyitanĩre o mũthenya mwambĩrĩrio nginya wa gatano tũgĩthĩrĩrĩka mĩtambo-inĩ ya Inooro FM tũmenye maingĩ makĩria megiĩ Unclaimed Financial Assets Authority. Nĩ tũgĩcemanie thĩrĩrĩka ũtũhe icio. Nĩ kwandũka tũrandũka na mũgũre wa Karũirũ mena coĩ wa ithabethi. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash wĩihũrie ciũria na ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Jipange ushinde na Viusasa. Jipange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Mamilioni. Citizen Duka, the home of discount. It's big, it's better, it's the November price crash only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze kuexperience our November price crash on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo ka nĩ cai ka nĩ menjegethe. Ĩni, tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya, na to ũguo tu, twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, twĩna ndũmĩrĩri njega kuma Unga Farm Care arĩa magũthondekagĩra irio cia mahiũ cia afya bora. Mena irio cia afya bora dry cow cia ng'ombe iria ciĩna ihu, afya bora maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia afya bora joto plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gũkũra irĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, afya bora ready block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena afya bora maziwa tele na afya bora ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kĩambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia afya bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, friji, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana bodaboda. Ĩka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Namo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Rudi utotoni, usipotembea utabebwa mgongoni. Fafa champion boy nite bwana Samata. Wanaota mapembe ongeze mkia, na ukini bip tunakupigia. And let me make one thing clear, bra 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 staki kusikia. So simba so chui so mamba, kazi yangu inatosha kujigamba, na sina maneno kwenye kanga. Kazi juu ya kazi yani bamba tu bamba. Msaa unaweza kuzaa kisasa, sinzia na fegi uchome kibanda. Kalale wote ndoto zako za kitanda, si bado tuko macho mida ya wanga. Funga mkanda, kaza na kamba, ama ufate nyayo uchane msamba. Pasua miamba, pasua anga, tunasemaga chambua kama karanga. Hey! Maisha na muziki, acha maneno weka muziki. Ukiwa sub, kiwa hap, kiwa juu, kiwa chini, piga muziki. Safari na muziki, acha maneno weka muziki. Imba unachopenda na ukitaka kucheza, cheza muziki. Bambata, shika, kamata, rumba, chakata, kaboka mchezi shadata, shadata. Nataka kukimbia na una break, what do you expect? Bongo, Kongo kwa tabu beki, cheza lokasa ya mbongo huwezi kumeki. Watch yourself, sije ukajiconfuse. Mzuko wa kuruka rege kwenye bluzi, una mchuzi, no excuse. Maisha yetu kila siku kama vile movie, vitu vingine vitakagi ujuaji. Utajikuta unatandikia watu jamvi, kusubiria embe chini ya mnazi. Kumwelewesha chizi utajipa kazi. Funga mkanda, kaza na kamba, ama ufate nyayo uchane msamba. Pasua miamba, pasua anga, tunasemaga chambua kama karanga. Hey! Maisha na muziki, acha maneno weka muziki. Ukiwa sub, kiwa hap, kiwa juu, kiwa chini, piga muziki. Safari na muziki, acha maneno weka muziki. Imba unachopenda na ukitaka kucheza, cheza muziki. Wanatamani tupotee kwenye map, tunapeleka game to the top top. I thought I told ya that we don't stop, don't stop, we don't stop. Wanatamani tupotee kwenye map, tunapeleka game to the top top. I thought I told ya that we don't stop, we don't stop. Oh yes, kadeo tumetaga etagwo mundu gwitwo riri, etagwo Darasa. Mainite na kada etagwo Ben Paul, kada cia kuria Tanzania. Umuthi Tanzania ri tukana rakigeria gugwitu ndiui sijui gani uko na maudhui gani kaundu ni reke ngwire maundu ma Tanzania ni uratutwara muno Tanzania. Aca ni uramenya na ni ura kaingĩ ikoragwo ya mbeu njĩthĩ, na ni uramenya kwina twi guku na citu cindi turenda kuina kiria libana cibana libanana ruretwo atia ruria rwa kiria rwihoi wenda kuhuri kuhurithania kiria urahurithania u he riri o ta uria sometimes guthiaga ugakora he nyimbo so political. O rĩu nĩ political, ona ti political, he sectors thĩinĩ wa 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 wandĩki wa mohoro ĩ ũtangĩambĩrĩria, tondũ wahota gũthiĩ ukore wina function no ta uria kuria kwina Karisi na mundu ugwitwo Muthende kuria kiria ukore haria andu marugamire mwena uyu marona to ni wathaka ri we urugamire mwena uri o mambe gutuheta gutunyitithania na miena na miena fulani wa fulani. Sisi hatuko huko, mundu endaga guikara riri tutire kuu basi ugathaka ngurani iria itari na haro icio ingi ri lakini sasa ugathikiriria kuria wi mucii. Lakini sasa habari za hivi punde zinasemaje? Habari za hivi punde kaitwa huru umakaga magai umakaga aisa ui asa mutiri ahure icio ni replay cietagwo ri no njigua wambĩrĩria na habari za hivi sasa. Hapana, nĩ ngucanio ya Kabati na Fortune nĩ yathira kuria Kianyaga, na Kabati nĩ makĩhotwo bao ĩmwe gwa gĩbũgũ na andũ megwĩtwo Forza kana Fortune Sacco FC. Koguo Kabati nĩ mathiĩ na mbere ona marĩ o gĩbaũ, marĩ ona marĩ o gũthiĩ na o nĩ rĩu tũkũwĩta atĩa, nĩ mutindo. Wa gũkorwo, but now something has to be done. Itoĩ rĩu nĩ atatũ, nĩ atĩa management ya mũndũ ũgwĩtwo Ben mabatiĩ gũkorwo magĩka. Nĩ ngucanio cigana? Nĩ ngucanio ciothe rĩu nĩ makinyia ngucanio 8 kana nĩ ya 9. This should be the ninth play. Mathaki monganĩtie point 4 tu. Kana rĩrĩ. Yes. Ndiũĩ harĩa Fansugu arĩ. Fansugu nĩ tũkũmwetha. Ta rĩngĩ rĩrĩ, Aca, kamũira one toya thimũ kamũira waciũri na mũnyua mamenyete direction ya kĩrĩa rĩ. Reke tũrie Fansugu atĩrĩrĩ. What is happening? Tondũ rĩu macambĩki maranjĩra atĩrĩrĩ, macambĩki maranjĩra atĩrĩrĩ, kana tũmũhũrĩre o rĩu direct haha? Tũigue. Ĩti ĩno ya twendi. Kana tũmũhũrĩre haha direct? Aca, reke tũmũhũrĩre na ĩno ĩ. Ya kĩrĩa ndekuoya. Kũrega kuoya. Ndekũrega kuoya. Haya, kũrega mũhũrĩre kuoya hau. ya gĩceceni. Mũhũrĩre hau rita ĩno nĩgetha rĩrĩ ĩiguĩke wega. Waciũri mahetwo ha gũikara nĩ Waciru, nĩ Wanjiru wa Gũco rĩ. Ĩni. Mĩkĩre kĩrĩa. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Fansugu. Good evening. Evening. Aha, ũkĩrĩ o mũthuri mũhoreru? Ĩĩ, ndirĩ na ũru no ndĩ mũrakaru. Ah, nĩkĩ gĩagĩthiĩ ningĩ ũru? Gũtuma Kĩanyaga no gũtiragĩikara wega. Kaĩ gwathũkana? We mũgũre we, ndĩ mĩtambo-inĩ. Aca, ona nduma mĩtambo-inĩ, nĩ hĩndĩ ndĩrenda gũgwĩkĩra mĩtambo-inĩ. Nĩ hĩndĩ ndĩrenda gũgwĩkĩra mĩtambo-inĩ. Aca, reke ngwĩre. Ngwendaga gũthima kĩrĩa temperature kana pressure ĩ sawa. Rĩu rĩ. Ah, ndĩ sawa. Fansugu. Yes, ĩ cohi. Tũroria atĩrĩrĩ, na wĩ mĩtambo-inĩ, reke ndige gũkũhenia. Nĩkĩ gĩathiĩ na mbere kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩanyaga? Gwathiĩ atĩa? Ah, rĩu Kĩanyaga ithuĩ tũgũkĩharĩirie wega kũhũra andũ aya na nĩ ndĩrakiugĩte na ngaria. Ah, no rĩu no mũbira ũmwe tu tũgĩririe gũbura wa mburoko na makĩbunga nayo noyo chance ĩrĩa matwataki nayo. Rĩu na harĩa na andũ a Kĩrĩnyaga makenete mũno nĩo maragiria njarie. Aca, eherera andũ a Kĩrĩnyaga, nĩwe mena point 3 mondo. Meherere, meherere o tũkĩaragia. Ndameherera. Atĩrĩrĩ Fansugu. Ei, macambĩki maihũrĩte inbox yakwa mani. Marauga atĩa? Ni wao wanaumia. Ukweli nĩguo hau nĩma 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 fans maraumia. Rĩu rĩ, timu itũ ĩkoragwo ĩ njega na nĩ ĩthakaga mũbira mwega onawe nĩ wonete ũguo, no kĩrĩa gĩtũgiaga nĩ final third. Nĩwona finishing? Finishing nĩyo ĩtũthumbũra. Tondũ no ũmũthĩ tuonete chance nyingĩ mũno, no ũgakora bado ũkorwo twĩ composed atĩ ũndũ tũkũhota kũbunga. Nĩ ĩrakorwo ĩ challenge nene mũno ĩ timu ĩno ya Kabati. Rĩu ma tũgwĩka atĩa Fansugu? Tondũ What do we do? Niĩ ndĩrĩ ona mwĩhoko no nyũmĩte na timu ĩyo biũ. Na ndĩreciria tũgĩkinya first leg ĩgĩthira nĩ target ĩrĩa rĩu tũraigire nĩ tũkorwo tumĩte hau red zone. First leg ĩgĩthira. Yes. Kuma hau nĩho andũ maheagwo kamweke ga gũgĩthiĩ thoko. Nĩguo. Ũgagĩthogora athaki. Yes, yes. Rĩu gũkĩrĩ na athaki tũkĩarĩtio nao na magagĩtĩkĩra gũka gũgĩthaka andũ mena ka experience ka NSL. Yes. Tondũ kaũndũ kau rĩu no bado no karaga timu-inĩ, ũgakora mũndũ ũcio agakora mũbira wa NSL nĩ ta wĩ ngathĩ ya igũrũ mũno. Agakorwo nĩ ta aretigĩra. No nĩ tũrageria gũkĩmaruta o kaguoya kau. Nĩguo, nĩguo. Nĩguo, nĩguo. Ndingiuga ĩna thĩna mũno tiga nĩ hau rĩu tũtarabunga na tũgakorwo Ona mĩbira tũkĩruci mũno, nĩ tũrakorwo tũkĩruci mĩbira defense-inĩ itũ na tũgatuĩka nĩ twatakwo na kaũndũ kau. Yes, yes. Ta rĩu mwanake ũcio wabunga bao ĩyo etagwo Collins Maina, araumire Iciara na Iciara ĩrathakaga division 2. Yes. Alafu kaũndũ kangĩ gatũthumbũraga nĩ lack of funds, tondũ ta rĩu mwanake ũcio nĩ ndamuhĩte. Na ngĩmwĩra oke nginya Kabati. No rĩu agĩthikĩrĩria ofa ya Kabati na ya Fortune ya nĩ bengi. Nĩ sacco. Hena kaũndũ mũtagũkorwo mũkĩiganana mĩonere-inĩ ya indo. Akona reke thiĩ gũkũ. Bado harĩ ona mũthaki ũngĩ ũgũthakaga gũkũ wĩtagwo Omari, ndamũrutĩte kũrĩa Mbubani. Kamũrehe Kabati agaikara wiki 2 ningĩ aya makĩmwĩta. Ũguo nĩ ndĩrakorwo nyonete athaki ega. Ũkaremwo. One ngaremwo mũthaki anjũria oba yakwa ndamwĩra. Acoka erwo nĩ timu ĩngĩ ĩkũmwendaga, akona reke thiĩ kũrĩa. Ndũĩ naguo mũbira no wĩra, nĩ egwĩgĩtha harĩa ekuona kanyamũ kanene nene. Nĩguo Fansugu rĩu rĩ, tondũ studio ndĩna andũ, ndĩna ngũthi cia mũthako wa ndati twĩ mathaa-inĩ mao gĩthaa-inĩ kĩao kĩa interview rĩ. Okay. Reke twambe tũtiganĩre hau. Okay. Na nĩ marakũgeithia mũno mũndũ gwĩtwo Mũnyua wa kũrĩa mwena wa Keno, anakusalimia sana. Ndageithĩka mũno. Na kanda ya kũrĩa, na kanda ya kũrĩa Ruma thĩ gwaitũ Kaimbaga, gwĩtwo Waciũri. Ah, thank you, thank you. Nĩo twĩna ũthi nĩ ũmũiguangĩte. Nĩo tũkĩrĩ nao. No rĩu we mwĩbange, nĩ twĩbange tũrĩ ona mwĩhoko na timu ya Kabati the Bees. Na nĩ tũramenya haha tiho mũico, na ũguo tũguo ona Manyanga wa Tangitana nĩ ekĩra mũkonde auga atĩrĩrĩ, idea kana itanya ritũ nĩ gũtigara thĩinĩ wa ligi ya NSL kĩmera gĩkĩ. Ona tũtirenda mũrĩkie namba 10 kana 5 kana 6, borake nĩ mume red zone mũingĩre thĩinĩ wa ligi next season. Nĩguo rĩu ngũkĩmetera mũbira Sunday twĩna Kisumu All Stars. Magagĩũka rĩu tũgĩethe point 3 harĩa Thika Stadium. Thika Stadium. Asante sana Fansugu. Karibu sana. Thank you. Ũcio tũmwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo Fansugu. Technical football technical director wa kũrĩa Kabati Youths. Wa kũrĩa Kabati. Maringwo rĩngĩ no wega. Na matirigagwo na by the way matirigagwo na bao nyingĩ. Every other time Kabati ĩragũthwo na bao 1 gwa gĩbũgũ kana makanyitwo draw ya 0011. O andũ mamaringire wega nĩ Equity. Megũkũ Kawangware waliona mambo mabaya. Ati kũringwo nĩ kũgaragario. Kũgaragario. It was very bad. Athuri aya meha karibuni sana. Makĩũrire njĩra mũnyua kwanza ndamenya nĩwe ũkwambĩte ku. Mũnyua nĩ njĩra. Aciori ndangĩũra tondũ nĩ erĩga. Ĩni mũnyua nĩwe ũkũrĩte njĩra no ndegũkĩũra. Karibuni sana. Mũndũ ũgwĩtwo Waciũri. Thank you mũno. Kũrathiĩ atĩa atĩ nĩ mũkũrĩte njĩra? Tũkũrĩte njamba nĩ kuona gacumbĩ karĩa ngũitĩte bara nĩ yaikaikara. No mũico no yagĩcoka yakora. Karibu sana. Thank you. Ũrĩ okuo? Ndĩ okuo wega. Kuma rĩrĩgana? Kuma merĩgana. Ndĩ okuo wega. Nona mũthuri ũcio kuma ethi aingĩra maniko thutha ũyũ maũndũ kidogo kidogo nĩ marathiĩ mageka atĩ. Ona gĩthũngũ rita rĩrĩ tiga tondũ nĩ tũgũkĩarĩrĩria o handũ haha tũtanathiĩ mũno. Tũtingĩkĩaria. Cũcũ wanyu ndĩrathikĩrĩria by the way. Cũcũ nĩabatiĩ gũkorwo agĩthikĩrĩria. Cũcũ Waciũri by the way ingĩra mũtambo-inĩ na arĩa me hakuhĩ nake makĩmwĩre. Na wa Jimmy na wa Maina. Na wa Maina gacũcũ kao ke mĩtambo-inĩ. Good. Karibu sana mũthuri. Thank you so much. Kwero atĩa? Where have you? You can see us properly. Of course, yeah. Why not? Mũnyua nĩathiaga mũnyua nĩathiaga ũguo agakorwo e mawĩra-inĩ make very busy. Harĩa na harĩa. Rĩu wakinya mathaa ma interview ũgakora rĩu kidogo kidogo no akorwo ndarahota gũgĩka atĩ. Nĩguo ũrenda kuga. Au nĩ ũrachoma. Unachoma bwana. Nĩ akorwo na gathĩna ka maitho. Ũguo nĩguo ngwendaga gũtarĩria mũthikĩrĩria. No rĩu nĩ ndĩrona nĩ agĩrĩte. Karibuni sana. How are you? We are good. Kwero atĩa Keno? Nĩ kwega. Tũtirĩ na ũru Keno. No tũrageria gũthondeka bũrũri kũu. Kũrĩa tugaga no wĩra tu. Ngwĩciria nĩkĩo tũracererwo tondũ wĩra kũrĩa nĩ mũingĩ. Very nice. Okay. Karibu sana. Twakena mũno nĩ gũtũnyita ũgeni. Yes. Twamũkora mwĩ sawa. Tuko hapa sasa. Yes. Na nĩ mũgĩjitamburicĩte andũ a Arsenal nĩ marakĩoneka, arĩa angĩ no marakĩoneka. Ũyũ ndarĩ kĩrabu. Ũyũ ndarĩ kĩrabu. Ũyũ tiga ndateithĩrĩtie maũndũ mangĩ ma thĩ ĩno ndenda. Ithuĩ tugagĩrĩria ĩrĩa arahota. Rĩu rĩ, karibuni sana. Ndatimũkinyĩtie kũ Waciũri? Ndati nĩ thiĩte na mbere na njĩra njega mũno tondũ nginya ciana nĩ ciĩtĩkĩrĩte thikũ ici nĩ cingĩrĩte mũno mathako-inĩ ũcio. Ũguo nĩ ĩrokĩra na njĩra ĩnene nene mũno na nĩ tũrahoya mũno ona aciari arĩa mataingĩrĩte rĩ, waigua mwana waku akĩenda gũthiĩ gũthaka ndati reke aingĩre. Ndũgakorwo wĩna iremithia. Ndũgakorwo na iremithia tondũ nĩ mũthako mwega mũno na nĩ ũrokĩra. Nĩ ũkĩrĩte no nĩ tũrenda ũkĩre makĩria. No ũthiĩ makĩria. Ĩni. Very nice. Nĩ wĩrĩga gũcoka na kũrĩa kana bado nĩ hĩndĩ rĩu wĩ thabarĩ-inĩ? Rĩu nĩ hingo ndĩ meharĩria-inĩ. Kĩndũ wiki ĩmwe kana wiki na kĩndũ batiĩ gũkorwo ngĩcoka. Gũkorwo umagarĩte. Na ndĩrakĩmenya ndũrathiĩ wĩ ika mwena ĩ twĩna njamba ĩno mwena mũthuri ũyũ. No niĩ ngamba kũingĩra kĩniko acoke abuate. Oho. Ĩ. We nĩwe ũgũtongoria. Ĩ, reke nyambe ndĩmũtongorie ngamũhatagĩre mahĩndĩ. Ah, good. Akĩrĩ hega rĩu guys. Na rita rĩrĩ ũrathiĩ tournament ĩrĩkũ? ADC. ADC. ADG ya ADG. Nĩ ADC ADG ya circuit ya. Yeah. Amateur darts circuit. Yeah. Ngucanio ĩna mabũrũri athaki 50 na Africa tũhetwo kanya kamwe tu. Na Acio nowe. angĩ othe ĩ no niĩ. Acio angĩ nĩ akuma na kũu nja. Kũrĩa mũthako ũcio moereire mũno. Ĩ. Athaki ta 56 ũguo. Ĩ twĩna athaki, twĩ timu ya athaki 56. Athaki 56 no kũigua ũgĩthiĩ gũ-present Africa, ũgĩthiĩ gũ-present Kenya, ũgĩthiĩ gũ-present ũgaikũrũka ũgathiĩ county, ũgathiĩ gĩcagi, rĩu nĩ kaimbaga to the world. Oho o rita o rĩngĩ rĩu ningĩ kaimbaga to the world. Koguo arathiĩ ekĩrĩte cati ya Africa tiga rĩu Kenya. Yes. Arathiĩ akuĩte Africa na guoko. Ĩ na tũmaũndũ tũu tũngĩ tũgũikũrũka ũguo nginya thĩ. Rĩu mũndũ no ende kwĩyũria, mũndũ ũgwĩtwo Waciũri, at least nĩ ti rita rĩa mbere gũkorwo ũkiumagara gũthiĩ gũthaka ndati gĩkĩro gĩa professional nja wa bũrũri. Wĩbangĩte atĩa tofauti na meharĩrĩria rĩngĩ ma rita rĩrĩa rĩngĩ wathiĩte rita rĩa wathiĩte kũrĩa Mundu Super Series? Rita rĩrĩa rĩa mbere rĩ, rĩarĩ gũthiĩ kũmenya itũra. Nĩguo. Ũrĩa mũndũ athiaga rĩa mbere akora. Rĩu ta rĩu ngĩũka gũkũ nĩwamenya ndingĩũra tondũ nĩndamenyire itũra. Nĩwamenyire. Rĩu gũthiĩ kũrĩa thaa ici rĩ, nĩ ndĩharĩrĩirie tondũ nĩ njũĩ kũhũra mazoezi rĩ, ngwĩciria kĩu nokĩo kĩndũ gĩa bata. Tondũ andũ arĩa wĩra wao nĩguo ũcio. Mokĩraga na Okĩre magakoma rũcinĩ ũguo. ambie bũndi. Thaa 4 akĩnyua cai acoke bũndi-inĩ. Ona kana nĩ arĩthiĩ handũ gũcocorwo mahĩndĩ rĩ, arĩcoka o bũndi-inĩ. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mao meciria mao me bũndi-inĩ. Ĩ tondũ nĩ akũhota gũthomithia, arĩe, o nĩ kĩ nĩ bũndi ĩyo. Ĩ. Koguo rĩu we haha haku wĩna we gĩbarũa kĩnene rita ritũ gĩa kũruta, tondũ we nĩ ũrokĩra ũgathiĩ ibarũa ciaku cia oro mũthenya nĩgetha ũgĩe mũgate waku na ciana na bamĩrĩ, na ũcoke wĩingĩre ndati. Nĩ wĩra kana nĩ wĩra? Nĩ wĩra mũnene. Nĩ wĩra mũnene. Ĩ, nĩ wĩra mũnene. Ĩ. Rĩu ũragĩbangania atĩa wĩra ũyũ mũnene na waku? Nĩ ũrĩyonera mahinda ma gũ practice? No mũhaka ũcarie tondũ wa rĩrĩ. Ona ũtakwenda gũcaria mathaa rĩ, no mũhaka ũmacarie mone. Nĩguo wĩke ũrĩa we mwenyewe ũrenda mũno. Ĩ. Tondũ ndũngĩthiĩ harĩa na ihoya itheri. Ihoya nĩrĩrabatarĩkana, no ndũngĩhoyana na ihoya. Tondũ andũ arĩa mena ihoya na mena mazoezi. Ũguo nawe no mũhaka wongerere mazoezi manini, nĩguo nake Ngai agĩteithie wĩteithĩtie. Ĩ. Ateithagia wĩteithĩtie. Nĩguo ngũrũ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũnyua njĩraga we nĩanyihanyihirie mathaa ma gũkoma. Practice yake ahũraga rĩngĩ mathaa ma ũtukũ. We gwaku practice ũramĩhũra mathaa? Ũ nani noguo. Mathaa maingĩ nĩ ma ũtukũ. Ĩ, mathaa maingĩ ma ũtukũ rĩrĩa rĩ ndume toro rĩ, we nawe ĩ bũndi-inĩ. Ũkoragwo chua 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 kĩrĩa. Ĩ, ĩ bũndi nĩ ũkũmĩhũra. Nĩ ũkũmĩhũra tondũ macio nĩmo mathaa marĩa ũrahota kuoneka. Ĩ, tondũ ningĩ wakiuga mathaa ma mũthenya ũnyihie rĩ, nĩ mũkũrarĩra. Na ningĩ nĩ ũgũĩta bamĩrĩ na nĩ ũru. Nĩ gũkĩa na kĩenja mũtĩ. Ĩ, no mũhaka tũrore maũndũ mothe. Mũnyua nawe nĩ ũgũcoka ũkiume mũndũ ũgwĩtwo Waciũri thutha. We nĩ ũrĩ wathaka kũrĩa nja, I think last ndamĩonete yarĩ Africa kana? Yarĩ Africa. Yarĩ South Africa. Wokire kĩrĩa ĩmwe. Yarĩ ĩyo yarĩ actually yarĩ Kenya. The Ĩyo PDC. yarĩ ya PDC qualifier. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ ĩyo yarĩ South Africa no Waciũri ĩyo acindire. Athire agĩ qualify. Rĩu arathiĩ kũ present ĩyo ADC ya Machada Circuit. Yeah. No already nĩ twagĩcindĩte PDC. So yaku ĩgũkorwo arĩ ĩrĩkũ ĩno ũrathiĩ? Yakwa nĩ PDC. Okay. Ĩyo nĩ professional Darts Corporation. Yeah. World Championship. Yes. Rĩu ĩyo nĩyo one of the biggest. By the way, nĩ ũndũ wa faida ya mũsikilizaji kana nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria ũrĩa ũracigua rita rĩa mbere, PDC ĩyo kũigua mũndũ ũgwĩtwo Mũnyua akiuga rĩ, mamĩthakire gũkũ Nairobi harĩa barabara-inĩ ya Wangari Maathai, na mwarĩ athaki a kuma mabũrũri matiganĩte gĩtarũ kĩa Africa, na kũu nĩkuo mũndũ ũgwĩtwo Mũnyua ahotanire akĩrĩkia namba 1, agĩcoka akiumagara gũthiĩ ADC bũrũri-inĩ wa South Africa, magĩtũngana na mũrũ wa nyina ti Waciũri, magĩtwarana nĩ mathakire semi final ĩmwe marĩ erĩ, na ũyũ agĩikio ũyũ nja. Hii karusha inje waciũria gĩkia Munyua nja agĩgĩconga nĩgetha akĩtuĩke nĩwe wahotanire nĩgetha agate tigiti ũcio wa ADC ya the world ĩyo agakorwo agĩthiĩ gũthaka bũrũri-inĩ wa UK. So mũndũ ũgwĩtwo Munyua ũguo nĩguo agire mweke wake gũkorwo akĩingĩra gwĩkĩra PDC ya thĩinĩ wa thĩ na rĩgũkorwo rĩ rita rĩake rĩa mbere gũkorwo akiumagara gũthiĩ gũthaka ngucanio icio. So rĩu mũthikĩrĩria no eyũrie, at least waciũria anaumagara nĩ akamenyera. We ũraigua atĩa ũhoro ũyũ nĩ rita rĩaku rĩa mbere, andũ anyu ũthaki ũyũ waku wa ndati, how does it feel? No he mũndũ ihũraga maĩ nda nĩ ũrarangia na waciũrio agakomereria ũkanyitanyitia. Rita rĩa mbere tũkuga ũndũ wothe ũgĩka wĩ wa mbere nĩ ũkoragwo wĩna challenges, no ndati mũthako wothe angĩkorwo nĩ ũĩ mũthako no nginya ũkorwo ũkĩmenya ndũrĩ na ũguoya wothe ũratigĩra. Kĩrĩa tũbataraga nĩ gũkorwo na exposure, na I think rĩrĩa tũrarĩ South Africa nĩ twathomire maũndũ maingĩ mũno. South Africa kũrĩa twarĩ Cape Town ndĩrĩ na tofauti nene na UK. No the big difference nĩ arena ĩrĩa tũgathiĩ gũthakĩra Alipali nĩ nĩkĩo kĩharo kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa thĩ kĩa ndati. Rĩu kĩu nĩ njũĩ nĩ kĩrĩ pressure. Niĩ ũngĩrorera ndati rĩrĩa cithakĩtwo mĩaka ĩyo ĩngĩ, kĩharo kĩu nĩ kĩihũraga na of course he ũrĩa mũthaki akĩũĩ ona rĩrĩa tũrarĩ gũkũ Kenya bado pressure ĩyo yarĩ ho kĩ, na hĩndĩ ĩyo ũraigua pressure ũkaigua kaũndũ kau maĩ nda, hĩndĩ ĩyo nĩ ũmenyaga wĩ mũthako-inĩ. Ũngĩaga kũigua ũguo ndũrĩ ithako-inĩ. Ĩĩ nĩ kũhanĩkaga ũguo kila mũthako wothe no nginya ũkorwo he kaũndũ karĩa karagũpush. Thĩna nĩ gakorwo nĩ karakiria, kagĩkiria hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũte focus. No rĩu ũkĩigua ũguo nĩ gũkoragwo no nginya ona rĩu rĩrĩa ndĩreharĩria ndona ngĩka kaũndũ gatarĩ kangĩtũma ngorwo nĩ ndĩragũithia mũthako wakwa, ngorwo ngamenya I need to push more nĩguo ngorwo ngĩhota kũhĩtahĩtana na athaki acio a kũrĩa UK, tondũ acio nĩ athaki matũrĩte mathakĩte ndati. Ithuĩ tũtikoretwo na chance njega bũrũri-inĩ witũ, ona mabũrũri ma East Africa gũkorwo atĩ mũthako ũyũ nĩ ũrahiũkio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ andũ arĩ 80s hĩndĩ ĩyo nĩguo mũthako wathakagwo, ona athikĩrĩria nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo monaga ndati tũ centers, no ndwahiũkĩtio bado ona hĩndĩ ĩyo ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ciana citũ nginya cukuru-inĩ ciĩ nini kuma mĩaka 9 gũthiĩ na igũrũ nĩ irahota gũkorwo igĩcompete. Rĩu ithuĩ kĩrĩa tũreka ithuĩ na Waciũri onokorwo hena challenge nyingĩ mũno, nĩ tũrageria ũrĩa wothe tũngĩhota nĩguo mũthako ũyũ ũkorwo nĩ ũramenyeka no ũtuĩke wĩ wa bata na no tũthondekere andũ mũtũrĩre, na bado andũ no moke hamwe ta mĩthako ĩrĩa ĩngĩ ya mũbira kana mahenya moke hamwe andũ mathake mũthako. So thaa ici niĩ ndĩ tayari kũhĩtahĩtana na andũ acio. Onokorwo nĩ rita rĩa mbere rĩ, ndĩ ready. Nĩ ũgatigĩrĩra nĩ makũmenya ona no nginya ona gũtuĩka ona thaa ici no maramenya, no marangugu no maraingĩra mĩtandao-inĩ makarora nginya ũthaki waku kũrĩa iria cikĩrĩ thĩinĩ wa YouTube. Inyuĩ nĩ mũrageria especially nao mũndũ ta Waciũri list ya arĩa mũgatũngana nao 56 already nĩ nyumu, nĩ ũramenya nĩ aya nĩ aya, nĩ ũrathiĩ kũmetherera mĩtandao-inĩ ũthaki wao. Niĩ ndiendaga gwĩcaria mũndũ ũrĩa ũrathaka nake, tondũ wahota kuona agĩka kaũndũ wone tarĩ guoya arenda gũkwenderia, rĩu ndiendaga reke tũcemanie nawe wĩ mũru na ndoka ndĩ mũru na ũru wakwa, reke tũcemanie na kũu mbere tũmenye. No ti atĩ ndinde ngĩgũbuatĩrĩra makagio nĩ ũrĩa ũreka. Na nĩguo no ũrore ona kũndũ kũingĩ ta rĩu ona mũngĩthiĩ gũteng'era ũteng'eranie na mũndũ ũrĩa ũĩ biũ ĩ ihenya nĩ agũgũcinda, no ũngiuma na mũndũ ĩhĩ mwathiĩ ihenya o rĩu mũndũ ũcio we ũteng'ere ũtakwenda kũmenya nũ ũrĩragwo baadaye ĩ nĩ wamenya ũcindire rĩu hau hau nĩho inyitendaga rĩu gũkinya ĩ. Very nice. He kaũndũ ndĩranũti Waciũri na nĩ njũĩ ona Mũnyo nĩ anũtĩte. Rĩu ndati ya Kenya rĩ Rĩu nĩ yambĩtie gũkinya international na ndiraria international atĩ regional Africa aca rĩu nĩ tũraumagara twĩna hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaragia ũhoro waku rĩu twĩna mũnyua nĩ ongerereka maybe next time tũgakorwo mũrĩ atatũ kana mũrĩ ana. Karĩ kĩ gĩkĩ kĩrekwo nĩ mũreka inyuĩ athaki a ndati kana hihi nĩ rĩera rĩrĩkũ rĩrĩ rĩerũ rĩũkĩte bũrũri-inĩ mũnyua rĩracenjia tũmaũndũ ũgakora rĩu at least internationally nĩ tũraingĩra kũu? Kĩrĩa twĩkĩte ithuĩ especially athaki arĩa makoretwo ndati-inĩ nĩ kwenda mũthako. Ũcio kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmĩte mũthako wa ndati ũkorwo ũrĩ oho, nĩ kwenda mũthako. Otherwise ndati athaki a ndati nĩ makoragwo na ihinda iritũ mũno gũkorwo nĩ mara perform na nĩ mara me mawĩra-inĩ mangĩ. Nĩ ũndũ wa kwenda mũthako nĩkĩo twĩrutagĩra ũguo, tondũ nĩ tũĩ bata waguo, nĩ tũĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtwĩkĩra ta bũrũri na ta community. Rĩrĩa maũndũ ma mathako marĩa mangĩ mararitũha football, mũndũ nĩ araremwo gũthiĩ gũteng'era, mũndũ nĩ araremwo gũthiĩ gũthaka mũbira. Ndati nĩ indoor game, no wĩke maũndũ mau mangĩ na no ũthake ndati. Tondũ rĩu kuma kwanjia gũikia gũtara rĩu no nginya ũkorwo nĩ ũrahota gwĩkĩra meciria-inĩ maku ũndũ-inĩ ũcio. Maũndũ mau mangĩ marĩa magũgia mawĩra na kĩrĩ nĩ makũra kidogo rĩu. Na rĩrĩa twĩna tournament kũrĩa tũigaga tournament andũ nĩ mokaga hamwe, tũkacemania andũ erũ na mũgakorwo nĩ mũrahota gũkorwo nĩ mũrariganĩrwo nĩ maũndũ mau mangĩ. Okorwo nĩ weekend, most of the time game ya ndati ĩthakagwo Saturday na Sunday. Mũndũ nĩ ũkuona okorwo game tuge ĩ Mombatha, ĩ Kĩthumo, nĩ mũkuma gũkũ mũthiĩ mũcemanie na andũ acio. Rĩu ũkoraga andũ arĩa mamenyanĩte ndati-inĩ tene rĩ matikoragwo na ihinda iritũ mũno tondũ nĩ ũĩ mũndũ wa itũra rĩrĩ fulani, onokorwo ũgũthiĩ kũu nĩ ũramenya ngũkora waciori kũrĩa ngũthiĩ, nake agĩũka nĩ akũmenya nĩ agũkora mũnyua. Koguo ĩritũhagĩra mũno andũ arĩa rĩu maroka kũingĩrĩra tournament-inĩ. No mũthako guo mwenyewe ona ũkĩwona TV-inĩ nĩ kaũndũ gakoragwo kega mũno, ũkĩgeria gũthima handũ harĩa hararema andũ arĩa angĩ na ũkahona, nĩ kaũndũ kega mũno. Tuonaga atĩrĩrĩ tũkiuga football ĩgĩthaka o toguo tũrauga Gabati Fansuguthi ndarauga atĩ nĩ makoragwo hĩndĩ ciothe nĩ marathaka mũthako mwega haha gatagatĩ-inĩ gwakinya nĩ gũ-convert kana gũbunga mbaũ harĩa mũico gĩkau hau nĩho kĩraumanĩra kana nĩho hararitũhĩra kana magatururĩra, na ũgakora rĩu rĩngĩ they were not lucky mũthenya ũcio, koguo ĩgathiĩ gwĩ kĩrabu kĩrĩa ĩgathiĩ gwĩ timu-inĩ ĩrĩa ĩngĩ. Mũthako-inĩ wa ndati nĩ gũkoragwo ũhoro wa luck, mũndũ ũgwĩtwo Waciũri ĩyo na mũnyaka ũrĩa ũkuo bado kũrĩ ona mĩnyaka ĩkuo. No mũthako wa ndati ndũngĩrira ena mũnyaka mũno no mũnyaka nĩ ũrĩ kuo, nĩ ũrĩ kuo tondũ nĩ ũkoraga mũthaki nĩ mwega biũ mahũrĩte maxi no nĩ makinya harĩa kũbunga rĩu ithuĩ ta ithuĩ kũbunga gwitũ nĩ kũrĩkia gĩkaritũha biũ. Ũkona hihi mũndũ no ume nginya 300 na akore ũcio ũngĩ hau agakorererwo harĩa akiuma. No ũcio hau hokagĩra mũno na guoya gũkorwo ũteiguĩte mũndũ wĩgua ndarĩ mũnyaka. No nginya ũkorwo wĩ ona kabati ĩyo no itũ no mũhaka ĩyũmie na ĩgĩe na ũrũme nĩguo ĩkũhiunga. Ĩgĩe na ũrũme, nĩ ũrũme, no ũrũme tu marabatara. Mũndũ ũgwĩtwo Mũnyua, rĩu nĩ thikũ tũragĩtarĩrĩra meharĩrĩria manyu twakiuga nĩ mũragĩng'ang'ana mũno ũtukũ mũtira mũkeima ũhoro wa gũkoma tene nĩgetha mũkorwo mũgĩtrain gũkorwo mũgĩkiumagara gwĩka atĩ mĩbango ya thabarĩ ici ici ciothe mũkinyĩtie kũ? No tũrang'ang'ana na rĩu haha nĩho ũhoro ũkoragwo ũritũhĩire tondũ nĩ ithuĩ tũrũgamagĩrĩra ndati, nĩ ithuĩ twĩrũgamagĩrĩra ona waigua nĩ tũthiaga ndati tiga arĩa rĩu makĩhotete gũkorwo mena irabu irahota kũma support. Most of athaki a ndati nĩo merũgamagĩrĩra magĩthiĩ kũhĩtahĩtanĩra mbeca iria cigĩrĩirwo okorwo nĩ irabu-inĩ. Na ngwĩciria nĩkĩo gĩtũmi kĩnene mũno ndati ĩtarĩ ĩrahiũkio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo nĩ ũratiga wĩra waku Kana ũgatiga maũndũ marĩa wĩkaga ũgathiĩ gũthaka ndati. Ũguo thaa ici kĩrĩa tũreka nĩ kũgeria mũno kũ involve sponsorship na brands na andũ arĩa mendete ndati, nĩguo tũnyitane hamwe, tũhote gũtwara athaki aitũ mabũrũri mau mangĩ, ma present Africa. Rĩu tũtira represent Kenya, tũrarũgama tu ta Kenyans, tũra represent Africa. Rĩu nĩ tũrahoya mũno andũ arĩa mangĩkorwo tu mena ũhoti wa gũ sponsor athaki kana mena brand. Twĩna kĩrĩa twĩna nafasi nguo-inĩ citũ gũkũ mbere na thutha, kũrĩa tũngĩkĩra logo ciao. No tũmatware diaspora. Andũ acio mekũu mone mũndũ he handũ aumĩte, ndanoka tu na gĩcati o ũguo gĩtarĩ branded. Mũndũ ũcio ena andũ ake, koguo ona kũrĩa no nya kĩhũthanio kĩrĩa gũtirĩ handũ hatakoragwo kĩhũthanio. Kĩhũthanio mũndũ ũcio nĩ akoneka nĩ mara represent Africa, ona ũrĩa arũgamĩte, brand iria ĩkĩtwo, tondũ rĩu nĩ tũrabatara gũkorwo nĩ tũrarĩha ndege, nĩ tũra Mũrakoma, he kũrĩa mũgũikara. He indo iria tũrahũthĩra. Koguo mbeca icio ciothe rĩ, marũa mau maumĩte PDC nĩ twahotanire, no maumĩte na makauga mũthaki ũcio nĩwe ũrerũgamĩrĩra kila kĩndũ. Koguo ithuĩ kĩrĩa twĩkĩte nĩ kũhĩtĩte tũrũĩte mbara ya kũgĩa na nabathi ĩno Ya participation. Ya participate. Rĩu kĩrĩa tũrabatara rĩu nĩ sponsorship na mũthako ũyũ ũmenyeke na ũmbrĩcwo, andũ maũhiũkie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, atĩ mũndũ no athake na athiĩ mabũrũri marĩa mangĩ, athiĩ aka represent na at least agĩteithĩke kuma, tondũ mbere iria gaciũria ararwĩra nani iria ndĩrathiĩ gũthakĩra nĩ mbeca ingĩcenjia maica ma mũndũ. Koguo to gũthiĩ tu gũthaka for the sake of gũthaka. Waciũria njũrie atĩrĩrĩ, na mũndũ wanjĩra ndĩmũrie haha, rĩu kũrĩa mumĩte, we umĩte Keno na waciũri nĩ wa kũrĩa Rumathe, jeci ndĩkĩithĩrĩtie ndĩagĩtigire mũbira rĩu ĩkiuga rĩu tũ concentrate na ndati, angĩkorwo ũyũ nĩ arathiĩ majuu, ũyũ nĩ arathaka kũrĩa nja wa bũrũri. Inspiration kũrĩa ground rĩu twambie na kũrĩa Rĩu rĩ, actually tũtikarĩte mũno kuma tũcinde, ta niĩ ndĩna kĩndũ mĩndũ kwarĩ mweri wa kenda. Rĩu andũ thaa ici nĩ ta surprise. Andũ aingĩ nĩ surprise ĩramakora atĩ kaĩ gũtũraga ndati, kaĩ ndati tha rĩu andũ ona matiramenya nĩ kũhĩtahĩtanĩra twahĩtahĩtanĩire, mareciria atĩ nĩ kuoywo, no Oh, okorwo nĩ meciria kuoywo. no gũkorwo ũrakorwo. No ndati ikoretwo kuo. Rĩu andũ nĩ marona thaa ici mĩcirĩrie ya andũ na mĩonere ya ndati nĩ ĩcenjetie.